Ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ajumbe a Mwanyandarua nĩ monanĩtie kwaga mwĩhoko na bajeti ya kaunti ĩyo. Aikari itũra rĩa Kĩrĩma-Mbogo Thika marenda kwara ĩmwe ĩgũkuhĩ nao ĩhingwo, makiuga nĩ ĩramatwara hathara. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya anake macokanĩrĩire mwena wa Kiambu na kũrĩma nathi. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gũcagũra mohoro ma Inoro mĩaraho ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 mweri wa 8 mwaka naguo nĩ wa 2018. Ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte no egũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na President Uhuru Kenyatta maũndũ-inĩ matiganĩte ma kũrehe ũguni kũrĩ bũrũri. Raila augĩte ica ikuhĩ Akenya nĩ mekwĩyonera maumĩrĩra ma ũnyitanĩri wake na Uhuru, maumĩrĩra marĩa arauga nĩ mekũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ na njĩra itiganĩte. Kahinda-inĩ o kau Raila nĩ ateteire mũtaratara wa kũrutũrũra andũ arĩa makoretwo magĩikara mũtitũ-inĩ wa Mau, akiuga harĩ bata mĩtitũ yothe bũrũri-inĩ ĩgitĩrwo nĩguo kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ wagi wa mbura ũrĩa ningĩ kaingĩ umanaga na ũthũkangia wa mĩtitũ. What we achieved through this was that we got a dialogue in which we were able to bring the 5 irreducible minimum on the table. Take, for example, corruption. Before the handshake, we were standing this side and the government was the other side, and we were throwing stones at them. The NYS, you remember, when I came up with it, they said I was lying. And in fact, some people even took me to court. We talked about the Ministry of Health. We even talked about the Serious Board. We talked about Eurobond. Yes. And all the times, the other side was defensive. But don't you see, ask yourself, what has happened so that now, all of a sudden, you can see prosecutions? Because there's a paradigm shift. Things have changed. Most people have not seen it. The relationships have been so polarized. It is us versus them. And this is not healthy for a country that is multi-ethnic. You need to create a proper firm foundation that will unite the people before you move on and go on for the, towards the competitive politics. Okay. You can see the consequences of undermining the Mao. Over 100,000 hectares of land, of forest, has been destroyed, and people have settled in it. Government need to look for a way in which they bring the communities together, so that there's not too much acrimony and suffering. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa gũcerithĩrio kwa ihinda rĩu mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kaunti ya Nyandarua nĩ ũkinyĩtio mbunge-inĩ ya kaunti-inĩ ĩno kwarĩrĩrio. Na ona kũrĩ o ũguo kũrĩ na ajumbe amwe maugĩte matirĩ na mwĩhoko na bajeti ĩno na ĩrĩa ĩna makĩria ma ciringi birioni 6. Agĩcemania mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua mũtaratara ũyũ wa watho wĩgiĩ budget, mũjumbe wa wadi ya Jabinĩ Kĩbũrũ James Gachomba Kĩirũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget wa kaunti ĩno nĩ augĩte atĩ ajumbe marĩ na nganja igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ makiuga atĩ ũrĩ na mageca maingĩ ma kĩwatho. The committee noted with great concern non-compliance by the county treasury with the set out and strict timelines of the budget calendar stroke making process. Oho Gachomba nĩ augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndĩnarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũthondeka bajeti ĩno, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũthanganio kwayo. Gũcerithĩrio kwa bajeti ĩno ningĩ no kũrehete gĩthagathago kĩnene, ajumbe aingĩ magĩtetia kuongerereka kwa mahũthĩro ma kũrĩha aruti a wĩra mĩcara. The challenges of soaring wage bill and growth in its debt portfolio, which greatly affect the service delivery to the people of Nyandarua. Ona ningĩ kũratuĩka atĩ mamwe ma maratathi mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho matirĩ ho, ũndũ ũrĩa ũrarakaririe ajumbe amwe. Itanya rĩa kwandĩka arutani 200 a natharĩ nĩ rĩgũthĩtwo igũtha inene thutha wa mũbango ũyũ kwaga kũgaĩrwo kĩgĩna thĩinĩ wa bajeti ĩno. That despite the announcement having been made to recruit 200 ECD teachers, there's no provision for the same in the budget. Ũndũ ũngĩ warĩrĩirio nĩ ũhoro wa ũngania wa mbeca cia igoti kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua gũkĩrĩkana itanya rĩa kũngania mirioni 400 no rĩage gũkinyanĩra kũngĩrorwo mwaka mũthiru. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno Kamau Gathũngũ augĩte atĩ kũrĩ na icigo imwe itanagaĩrwo ona kĩ. Considering that we usually preach that we want to care for the youth, in the Shaubondo ward, in 2 consecutive budgets, I have not received a penny, Mr. Speaker, sir. In health department, Mr. Speaker, sir, the same case has happened. In trade, in rats, Mr. Speaker, sir, this is unfair. Rĩu ajumbe megũthiĩ na mbere kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ wa watho nĩgetha mone kana nĩ mekũũhĩtũkia ũtuĩke bajeti ya mwaka wa 2018 o ũndũ ũmwe na 19 ya kaunti ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Tukiuma mwena ũcio wa Nyandarua reke rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Abithaa ũmwe wa kanjũ ya Mombatha arahonia nguraro ya rithathi thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ obithaa ũmwe wa njera na kũmũratha gũtũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ mwena ũcio wa Mombatha. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ararĩ mũrĩu na ararakarire thutha wa kũũrio nĩ abithaa ũcio wa kanjũ arũgame nĩguo ngari ingĩ ciambe ihĩtũke. Abithaa ũyũ ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Pakistan mwena wa Mombatha, na rĩrĩa arathire mbathi ya njĩra ya Mombatha ĩrũmĩrĩre mũtaratara nĩrĩo abithaa ũmwe aroimire na kũmũratha gũtũ. Kũratuĩka macũngĩrĩrio ma gĩko kĩu maraumanire na marakara ma abithaa ũcio wa njera gwathwo eterere ngari ingĩ ihĩtũke. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko kĩu gĩkĩhanĩka, maroiga abithaa ũcio ararĩ mũrĩu agĩtabania ngero ĩyo. Yule akajaribu kumsimamisha kutaka kujua kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu yeye yuko kazini. Yule askari akashuka, na kushuka, kitu cha kwanza alichomoa bunduki na kumpiga yule jamaa ya hapa ya shikio, na moja kwa moja askari wa kaunti wakasongea karibu. Aira aya arĩa maroiga nĩ kĩmako abithaa wa ũgitĩri kũguraria mũrunawe maroria ikinya rĩa watho gũtacũkio na ihenya kũrĩ mwĩkũĩrwo ũcio. Na yule ni mtu ambaye yuko kazini na kisha amevaa uniform, na yule askari wa prison naye pia yuko kazini, lakini kwa kuwa alikuwa mlevi na amebeba bunduki ikabidi atoe, lazima afanye vile alivyofanya. Hicho kitu kama hicho kimetushangaza sana, na tunaomba serikali ama sheria ichukue mkondo wake moja kwa moja, kwa sababu iwe funzo kwa wengine. Rĩu abithaa ũyũ aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Coast Region. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, matunda ma nathi moĩkaine gũkũra ithaka-inĩ, no rĩu kũrĩ na onjoria maratua matunda maya na kwenderia andũ. Anake erĩ kuma itũra rĩa Tigoni Limuru nĩ mahotete gũkũria nathi mũgũnda-inĩ wao, na nathi ici igakũrio na njĩra ya kĩrĩu, ũrĩmi ũrĩa ũramahe ũboco wao wa o mũthenya. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga nĩ aracerete mũgũnda-inĩ ũyũ wa nathi na aratũharĩrĩria riboti ĩno. Nathi ciũĩkaine gũkũra mũtitũ na mĩbutĩti-inĩ, no itũra-inĩ rĩa Tigoni Limuru tũracerera gĩkundi kĩa anake arĩa marĩmĩte nathi kwao mũgũnda. Ũrĩmi wacio nĩ mũhũthũ mũno, ndĩrĩ mĩrimũ, na kĩndũ kĩrĩa kĩmĩingagĩrĩra kwa naihenya no kĩndũ ta nyoni. Thutha wa kuona nathi ikĩendio ndũnyũ, nĩ magĩire na rĩciria rĩa kũrĩma nathi, na ũguo makĩanjĩrĩria na mbegũ iria ikũraga gĩthaka. Mahoteri rĩ nĩ marenda kwambia gũthondeka juice ici, no matingĩthondeka tondũ production nĩ nini mũno, koguo nĩ harabatara boosting ya thirikari mũno, ataaramu matũtũmĩre, ataaramu matũthimĩre nathi ĩyo, mone ka mbegũ ĩyo ĩ sawa kũrĩmwo na kũu tũrenda. Nĩ makoretwo magĩka ũthuthuria nĩguo mahote kũrĩma nathi icio na njĩra ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũgĩte na umithio, na makahota kũgũra mbegũ nginyanĩru nayo ĩkarehe magetha magacĩru. No korwo hihi thirikari yetĩkĩra, especially thirikari cia county tondũ nĩcio cina majukumu manene ma ũrĩmi, itigĩrĩre nĩ ciamenya ũrĩa cingĩtũcokanĩrĩria, imenye ũrĩa cingĩtũteithia, matũtũmĩre ataaramu arĩa maroraga mbegũ mĩmera mũgũnda-inĩ, kana hihi no ĩrehe mĩrimũ kana ndĩngĩrehe. Ataaramu acio nao mahote gũtũihũrĩria kũrĩa tũngĩhota kũgĩraga mbegũ cia hybrid. Arĩmi aya matirĩ marahota kũhũnia ahũthĩri a nathi, nĩ gũkorwo ũhũthĩri wacio nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka. Nathi ĩno tiga itunda nĩ tũthondekaga jam na juice. Koguo ũhoro wa mbegũ rĩ, arĩmi mũndũ eika akĩrĩma nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ goro, no mũngĩrĩma mũrĩ aingĩ rĩ, thirikari ĩcokanĩrĩirie yuthi rĩ, na ĩhote kũmasupport na njĩra ĩrĩa resort ĩkuma na andũ ataaramu aya mathimaga matĩri na aya mathimaga mbegũ rĩ, ngwĩciria hau ũhoro ũyũ ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ mũno. Rĩu anake aya maugĩte ũrĩmi wa nathi ũngĩongerereka na ũgacĩrithio, mbegũ yayo no ĩgĩe raithi, gũkũ matanya mao ma gũthondeka njemu, juici na kwendia matunda maya ona nja ya bũrũri makĩongerereka. Ciũĩkaine nathi na maita maingĩ ikoretwo igĩkũra thĩinĩ wa mũtitũ, na kũringana na mbeũ njĩthĩ kana yuthi aya moete mũmera ũcio na itunda rĩrĩ makanjia kũrĩhanda kwao mũgũnda, ũndũ ũrĩa ũmahete umithio mũnene na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũgũnda-inĩ wa nathi Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngehoka mwĩroreri wa Inooro TV nĩ wamenya atĩ matunda macio twatuaga gĩthaka-inĩ rĩu no matuĩke umithio ũngĩtuĩka wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũcio. Tũgĩtigana na icio, borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo atano a wĩkinaĩ arĩa kũrerĩkana maraiyĩte nduthi kuma kũrĩ andũ matiganĩte mwena ũcio. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, borithi nĩ marahithũkĩire uniform cia kambuni cia ũgitĩri, nduthi 15 hamwe na indo ingĩ. Gathoni wa Njihia nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo makĩria. Nĩ imwe cia indo iria iranyitirwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gwethana na ekinaĩ arĩa kũrerĩkana makoretwo makĩnyarira aikari na kũiya nduthi ciao. Ekwĩrwo atano nĩ maraikirio ngono magĩkuruhanio na njama ici cia ũici iria kũrerĩkana ciongererekete na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We managed to recover, as you see, 5 motorbikes, some electronics and the spare parts of motorbikes, which we believe they were stolen and dismantled by the suspects. Amwe a arĩa manang'ethanĩra na ekinaĩ aya nĩ marekinyĩtie haha kũrora kana no mone indo ciao na magatarĩria kĩgirĩko kĩao. Kuamka kuangalia pikipiki yangu iko mahali na parking kwa plot. Nikiangalia gate imefungwa vile nilifunga, lakini fence imekatwa mahali sababu kulikuwa na mvua, niliweza kutrace mguu ya pikipiki na nikaona imetokezea mahali kwa fence hapo. Akaenda na bike. Kwa hivyo tu bahati mzuri nikaamuka nikakimbia nikapata tu mtu wa kuniokoa. Kunyitwo kwa andũ aya mũingĩ ũkehoka nĩ gũkũmaninĩra gĩthĩnĩko na hahũ ĩrĩa makoretwo nayo. Tunasema wasiwachilie, wafungwe ama Wahukumiwe kwa sababu wameua watu wengi hapa Isiolo hii. Maabithaa a borithi arĩa maratongoragia mũngũrũrio ũyũ maugĩte birigiceni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia matigĩrĩre wĩkinaĩ ũyũ nĩ wakinya mũthia. I want to warn the suspect that those at large, we are going for them, and we are not going to let them continue punishing the members of the public. Mbara ĩno makiuga ndĩgũkinyanĩra hatarĩ ũnyitanĩri wa mũingĩ na borithi. And we urge them to assist us with more information so that we can conduct our operations and assist them to live in harmony. Ekinaĩ aya rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na riboti ĩyo ya Gathoni Wanjihia metha ya mohoro ma Inooro mĩaraho tukwamba tũrũgamio hanini tu, na ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na riboti ingĩ makĩria. Hena mũndũ nyendete ona niĩ rĩu ndĩrate maica makwa wendo-inĩ ta ũrĩa inyuĩ mwĩkĩte na ndiramaka mũndũ anjĩra nĩ gũte. Anita ndararĩ nurse tu. Anita nĩwe ũranjĩkagĩra maũndũ mothe. Nĩguo mami eku e bedroom wĩna mena bedroom ĩĩ ndakwĩra ũũ niĩ ndaumagara ũromuona nĩ ũnyonete. Mũbango ũtigĩte aingĩ magĩkaya. Gũtirĩ ũndũ maiga moka mahũrĩte indo na makuĩte indo. Niko na shida sasa, nitapeleka wapi watoto? Nitaenda kulala wapi? Mbona tunavunjiwa na tujapewa hata siku ya kutoa vitu zetu? Niguo ndiramenya na kuria tukurora. Itanya rĩrĩ gũcokia riri wa Nairobi ũrĩa worire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. That is why we are doing bypasses, we are doing what we call missing links. Ibanda icio itirĩ thĩinĩ wa plan. Itanya rĩrĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩa thirikari. Nyitanĩra na Wanjikũ wa Kĩmani wakana kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya Nairobi gũtheũka. Ĩno nĩ yaũ mbombo ĩno rĩ ndokĩte kũhoya ngĩkora we ndũrĩ kuo no ngĩkora nyina wa cũgũ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ he waru ciakwa ciĩ hau rĩ ciĩte nĩ mba na rĩngĩ cihuhĩrĩrie kai ine we nawe karwĩmbo tiga maũndũ ũũ tikĩrĩ atĩ thumu wa kawaida. Ĩhĩ niĩ rĩ ĩno mbombo ngai mbombo yakwa mamũnyanangĩire kũnyanangĩra. Okay, keke ike atĩrĩrĩ kĩreke ngũthambĩrie ngĩkũrehere. Acha niĩ ĩno ndikuoya. View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Wanaruana on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Cagũra wĩigithia wa nyũmba na mĩgũnda kũndũ kũrendwo mũno nĩ ũndũ wa nyũmba cia gũikarwo. Kũgũra nyũmba kana mũgũnda hakuhĩ na ũkui, universities na mathukuru nĩ hagucagĩrĩria akombori. Banda Homes rĩu nĩ makũreheire Red Oak Estate. Bungalow nĩ 4.99 million na mansionette nĩ 6.99 million kana ũrĩhe 1.5 million balance ũrĩhe na mĩeri 10 na kwĩna discount ya kũrĩha cash. Banda Homes, affordable function. Gũkũ nĩ kwa Hũmũka Investment tũra support the big four agendas ĩmwe yacio ĩ housing nikio tumureheire migunda ya raithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ na taũni, barabara, thitima na ĩ kũndũ kũrakũra. Gũkũ tũrĩ nĩ itũra rĩa Magũgũni, kilomita 7 kuma Thika town along Thika Garissa Road, half a kilomita kuma barabara ya rami. Cia ici tũtinangĩtie na mũigana wa 50 by 100 na nĩcio tũrendia ciringi 400,000, no ũrĩhe nuthu, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 Kana mĩeri 6. Ha ũhoro makĩria no warie na ithuĩ 0790255418, warie na Margaret. 0790198125, warie na Teresia. 0797373378, warie na Dorothy. Kana ũtũcerere wobici-inĩ citũ Thika Town, Kwame Nkrumah Street, Wĩteithie House, 4th floor, room number 402, kana wobici citũ iria ciĩ Nanyuki, Kio Plaza, 2nd floor. Karibu Humuka Investment, your prosperity our concern. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Umenyo mukinyaniru wa ũndũ ũcio wĩkaga ũgũkinyagia mĩeke-inĩ ona warie-inĩ. Nĩ ũretha ũrĩa ũngĩhota gũtheremia kĩheo gĩaku. Ũka Talanta Institute tũkũbundithie ũtuĩke professional. Tũrĩ na arutani na atarani ngũthi na twĩna kothi cia ihinda inini na ihinda inene. No gũkorwo we nĩwe Hollywood yetereire. Ũka na yũ ũtuĩke njorua. Rĩu tũrĩ Nairobi City Center, Ambank House, kũrigania na Anniversary Towers. Namba citũ nĩ 0734777778. Talanta Institute, unveiling champions. Ngatho cia mwanya na nĩ twacokereria na mohoro mangĩ makĩria ma Inoro mĩaraho. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũra rĩa Kĩrĩma-Mbogo Thika marenda kware ĩmwe ĩgũkuhĩ nao ĩrĩ rungu rwa ũramati wa onjoria kuma China ĩhingwo. Marateta atĩ mĩhang'o ya wĩra kware-inĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩmagagia na mũno kũmathũkĩria indo ciao kumana na nduthũki iria ihũthĩkaga gwatũra mahiga. Thukuru ũyũ wa St Mary's mwena wa Kĩrĩma-Mbogo Thika ũratuĩka ũrathũkangirio kumana na nduthũki iria ihũthĩkaga gwatũranga mahiga kware-inĩ ĩmwe ĩ mwena ũcio ĩraramatwo nĩ onjoria kuma China. Mũcaina ũcio nĩ akoretwo akĩhũra mbaruti ciake na andũ a gĩcagi gĩkĩ magakorwo magĩ complain nginya kũrĩa kwĩ wabici cia thirikari gũkũ kwa DC na kũrĩa kũngĩ. No rĩu harĩa tũkinyĩte arathiĩ na mbere kuongerera mbaruti ciake hinya akigeria gũkinyĩra mahiga maingĩ nĩguo ahote gwĩteithia. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio baruti icio nĩ ironania nĩ ikũrehe ũgwati gwĩ ciana kũrĩ ikaria gũkũ. Kũratuĩka atĩ aikari aingĩ ningĩ makoretwo makĩgĩa na ngurara kumana na kũgũthwo na mahiga marĩa marauma kware-inĩ ĩno, tondũ nĩ gũkoragwo na rũkũngũ rũingĩ mũno rũrĩa rũrũmagĩrĩra baruti icio na gũkainaina gũkũ thĩ, nyũmba igatũka na mahiga makarũga igũrũ makaingĩra nyũmba thĩinĩ o ta ũrĩa mũrakĩona haha. Rũkũngũ rũrĩa rumaga harĩa harĩ ũndũ rũnungaga tondũ nĩ rũtukanĩte na ndawa icio cia baruti. Koguo andũ marĩkia kũhihia rũkũngũ rũu nĩ makoragwo mena homa njũru mũno. Na mwana ũcio nĩ arakoma nginya baruti icio ciahũrwo, ũgakora nginya mwana ũcio nĩ athitũkire nginya nĩ aremwo nĩ ũkona mwana ũcio na no akue ndagĩka o yothe. Mbua gũkũ citingĩhũrĩka, irio gũkũ mũngĩrora thũkũma iria tũrĩmaga gũkũ kĩanda ciothe cihũrĩte rũkũngũ, na mũndũ ona ndandĩkĩte andũ a gũkũ, ndio araruta matereba na nakũ na nakũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũrenda kuga kware ĩno nĩ ĩhingwo ũmũthĩ. Aikari magĩũkĩrĩra rũhonge rwa NEMA makiuga atĩ kware ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o yao kinyagia ũtukũ na NEMA ndĩrĩ ikinya ĩmakinyũkĩirie. Mwena-inĩ wao ene kware ĩno marauga nĩ mekũrĩha arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino ũcio. Even I work here already 7 years in Kenya. I want to make friends with you. Rĩu aikari maugĩte wona kware ĩno yaga kũhingwo mekuoya watho moko-inĩ mao. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa kaunti ya Narok kũrĩa thirikari nene nĩ ĩnyitanĩire na thirikari ya Narok harĩ gũtabania mũtaratara wa gwaka obici cia ũthami mwena wa Opusimoru. Mũtaratara ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria aikari a kaunti ya Narok kũhota kũnyitanĩra na aikari a bũrũri wa Tanzania o hamwe na kũmahotithia gũtabania biacara marĩ hamwe. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ gũkinyanĩria kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa andũ a Narok oho akiuga gwakwo kwa wabici ici nĩ gũgũteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri. Tunataka kuhalalisha ili kuwe na hapa tuwe na migration, Ukiwa na vyakula yako ama chochote ambayo unataka kuisha Tanzania, upitishe kwa njia ya halali katika border post. Kutakuwa na watu wa immigration ambayo wataona vile inatakikana. Kuna sheria za mipaka tayari ambayo tuko naye. East African Custom Union iko, ambaye tunajua vyakula kutoka Tanzania kuingia Kenya, kuna utaratibu wa kuleta hivyo vyakula, na zile zinatoka Kenya kwenda huko kuna utaratibu. Na sasa sio ile biashara ndogo ndogo. Hatujakuja hapa kufungua biashara ndogo. Tunataka sasa tukisimama hapa malori itoke hapa Nelo mpaka Naekara. Malori ile inaleta biashara kutoka hapa kuingia Tanzania. Mpaka nitakana kuleta jumuiya ya East Africa ikuwe pamoja. Na mko na jukumu kubwa sana ndugu zangu kuangalia hiyo mpaka, kwa sababu hii mpaka na kuiweka natumia inagharimu serikali pesa nyingi sana. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba mpaka ikiwekwa namna hiyo pale chini sio imewekwa mercury. So napata watu wanachimba na kuharibu mpaka. Wakati huu tumehakikisha kwamba raia wenyewe wanaona mpaka ikiwekwa na wanadhibitisha kwamba hakuna kitu kimezikwa hapo ndani. Kwa hivyo ukiona mtu anaenda kutamba na mpaka, ni jukumu letu hapa sisi kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anaharibu hiyo mpaka. Tugithie na mbere monanio ma urimi ma mwaka uyu kaunti-ini ya Mombatha magatabanio tariki 29 mweri uyu. Gukiri uguo, county commissioner wa mwena ucio Evans Achoki oigite ugitiri ni mugacirithie na gikiro kinene na akoria arimi a mimera ngurani gukaneyumiria monanio-ini macio. Achoki ni athite arutani kumenyerera arutwo aria magekinya monanio-ini macio gwithemana na maria niguo kugiririria mogwati maria mangiumira. Monanio macio magatabanirio kiharo-ini kia Mkomani mwena wa Nyali na magatirihwo tariki 2 mweri wa 9. Security ya kutosha ya kuhakikisha kwamba wale wanatembea, wale wageni wanaoingia Mombasa na hasa wale wataingia showground watakuwa na usalama wa kutosha wakati huo, hiyo wiki ya show. Wale wataleta wanafunzi kuja kusoma, kuna mambo mengi ya wanafunzi kuja kusoma katika show. Kwa hivyo tunatarajia ya kwamba walimu, wazazi watakuwa na mipango maalum ya kuleta wanafunzi kuja kusoma katika yale mambo mazuri ambayo tutakuwa tunaonyesha katika Mombasa show. So na expect ya kwamba wanafunzi watakayekuja ni muhimu sana wawe accompanied na mwalimu. Ikiwa una uzoefu wa kuogelea baharini, tafadhali uweze kuwa na mtu ambaye anakusaidia, anakuongoza, a guide, kwa sababu saa ingine unaweza kuingia kwa bahari uka drown. Tugithie na mbere, namba ya icigo ũgwati cia barabara iria mitino yonekagira muno ni yongererekete kuma 166 nginyagia 273. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya NTSA ĩkiuga mitino ya barabara yongererekete nĩ ũndũ wa kwaga njĩra cia kũgererwo nĩ athii a magũrũ na kwaga kĩharĩro kwa atwarithia a bodaboda. Rũhonge rwa NTSA nĩ rwanĩrĩire wongerereku wa barabara gũthũka na mĩtino kuongerereka, makiuga athii a magũrũ na atwarithia a bodaboda nĩo kaingĩ makuruhanagio na mĩtino ĩno. Barabara ya kuma Mombatha gũthiĩ Maraba ĩrĩa yũĩkaine mũno ta Northern Corridor ĩrĩ na icigo cia mũigana wa kilomita 391 iria ingĩcũngĩrĩria mĩtino. Gũkũ Nairobi, icigo cia kilomita 52 nicio ikumũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa gũcũngĩrĩria mĩtino. Icigo ici nĩciongererekete mũno kuma mwaka wa 2013 ũrĩa warĩ na icigo 166. Gĩtũmi kĩnene kĩa icigo ici kuongerereka arĩ kuongerereka kwa mũingĩ. Tũgagũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa gathĩna kanini tu karĩa kaumĩra riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera o hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu tũkwamba tũrũgame o hanini tu, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Nĩ mũbango ũtigĩte aingĩ magĩkaya. Gũtirĩ ũndũ Andũ maiga moka mahũrĩte indo na makuĩte indo. Niko na shida sasa, nitapeleka wapi watoto? Nitaenda kulala wapi? Mbona tunavunjiwa na tujapewa hata siku ya kutoa vitu zetu? Niguo ndiramenya na kuria tukurora. Itanya rĩrĩ gũcokia riri wa Nairobi ũrĩa worire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. That is why we are doing bypasses, we are doing what we call missing links. Ibanda icio itirĩ thĩinĩ wa plan. Itanya rĩrĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩa thirikari. Nyitanĩra na Wanjikũ wa Kĩmani wakana kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya Nairobi gũtheũka. Nĩkĩ we ũrageria kuga? Ndarĩria tondũ ndiranyita ũndũ. We ona ndũrabatara kũmenya tondũ andũ nĩ nama na ũrĩa ũrenda nĩ kwĩrĩhĩria kana nĩ mwendwa waku. Mwaiguithanirie na Puragia nĩkĩ? Nĩ njũĩ niĩ nĩ mendanĩte mũno. Megũtũũra atĩa matarĩ hamwe? Angĩkorwo gũtigithũkania mũndũ na mwana nĩ mahĩtia, rĩu no taguo gũtigithũkania andũ erĩ mendanĩte. Yani tũrĩhire mbeca citũ ũtũinĩre ũru gĩthemba kĩu. Ũyũ mũndũ nĩ atũhenirie na nĩguo akoragwo na mbeca. Ũyũ ũratũtunya tũkĩonaga. Tũcokerio mbeca citũ. Ũcio nĩ ũici. Aratũiya mũthenya. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga naiyũ naiyũ. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Ũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Nĩũĩ nĩ andũ aigana me haha maracaria athuri? Nawe no gũtinde na tũũndũ tũtũ tũhaha twa wana. Ĩ hihi ũngĩka atĩa wĩ mũirĩtu ũngĩhikithio kĩa hinya na iroto ciaku kũhana ta ciatigithio? Ciũke ikĩhũraga honiĩ nĩ icoke thutha. Eha nguo yakwa. Yuma harĩa ĩ harĩa anga ĩ haha thĩ. Ngai, nĩkĩ ũreka na nguo yakwa we? No mũũru nĩ rũgano rwa wendo na mũhano wa marĩa airĩtu macemanagia namo rĩrĩa magimara na makinya mĩaka ya kũhikithio. No wĩrorere no mũũru thimũ-inĩ yaku ya guoko gũkũ gwa Viusasa tu. Nĩguo kũ download application ya Viusasa, tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Hihi nĩ ũrĩ werirĩria gũikara Thika? Zuberi Real Estate rĩu nĩ makũreheire Zuberi Alpha Garden 2 mwena wa Thika Landless Estate. Buroti ici cirĩ ndagĩka 15 wĩna ngari kuma taũni ya Thika na kilomita 4 na mita 500 kuma rami kũng'ethanĩra na Magana Primary School na irendio na thogora wa ciringi 650. Igithia kamweke na 40% na balance ũheo mĩeri 6 ũrĩkie kũrĩha. Ningĩ Zuberi Real Estate mena Broti Kenol iria cirendio na thogora wa ciringi 680 na cirĩ kilomita 4 kuma barabara ya Nyeri Highway. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere wabici ciao Thika, Gĩthito Building ngoroba ya gatatũ room 7 kana ũmahũrĩre thimũ 0714 131 334 kana 0738 389 007. Zuberi Real Estate, an everlasting place for investment. Nĩgetha ũharĩrie irio wega na njĩra njega, mbere nene nĩ ũgũbatara indo theru. Morning Fresh ĩtigagĩrĩra indo ciaku nĩ theru na ikanunga fresh. Shabnina! I brought a bottle. A seriously good cooking needs seriously good cleaning power. Morning Fresh, superior grease cutting power. Nĩ ũretha ũrĩa ũngĩhota gũtheremia kĩheo gĩaku. No wende kũmenya professional photography, kuoya video cia kĩmataifa iria ingĩtũma ũheo ngerenwa thĩ yothe, gũtuĩka producer wa TV shows, thenema cia 2D, 3D, nĩcio thenema cia tũgereki, graphic design, digital marketing, music production, acting, dance, modeling, poetry na vocal coaching. Ndũgatangĩke rĩngĩ. Ũka Talanta Institute tũkũbundithie ũtuĩke professional. Tũrĩ na arutani na atarani ngũthi na twĩna kothi cia ihinda inini na ihinda inene. No gũkorwo we nĩwe Hollywood yetereire. Ũka na yũ ũtuĩke njorua. Rĩu tũrĩ Nairobi City Center, Ambank House, kũrigania na Anniversary Towers. Namba citũ nĩ 0734777778. Talanta Institute, unveiling champions. Twagĩire gĩathĩ na kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũtaũka ũrĩa ũngĩthaitĩra oro ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. No ũtue mahuti ũgĩtuaga nĩ mahuti mega rĩngĩ ũmerie na gĩkorwo ti kĩndũ kĩega. Glomerulonephritis nĩ mũrimũ ũrwaraga kinya twana tũnini, na nĩ nyama ya higo kũrĩa thakame ĩcungagĩrwo. Spinal cord ĩngĩhihinywo ihinda inene nĩ ĩgĩaga thĩna hihi ona ũtagatuĩka reversible. Ndũgetĩkagĩre kũhĩtũkwo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrakũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na rũthiomi ũranyita, rũthiomi rũrakinyĩra ngoro yaku na makĩria ma ũguo rũgakũhũthĩria mũtũrĩre wetĩkĩra gũbuata mũtaratara. Ndũkahĩtũkagwo nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ngurubu yarĩ kwao. Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ wakarano? Ya kĩũria kĩngĩ kĩrĩkũ? We, ngurubu ĩ gwakwa. Macawa yarĩ kwa Kĩmani. Nĩ mathako marĩkũ ũguo nĩguo mũrabangire mũthũge thukuru? Twĩ nao. Ira nĩ ũrakahũrire mboga kwa wakaranu? Ndoria atĩrĩrĩ, kana ira nĩ ũrakahũrire mboga kwa wakaranu? Ai. Maũndũ marĩa mandehe nĩ atĩ ndĩrenda kwendia mũgũnda ũmwe wa mĩgũnda yakwa. Atĩ mũgũnda? Ĩni. Nĩ wakũra wĩna mũgũnda gũkũ? Ndiũĩ. Gũtirĩ mũgũnda ũrendio gũkũ. Rĩu mami nĩkĩ ũraritũhia maũndũ maya? Ndirĩ ũndũ ũritũhĩtie. Ndakwĩra gũtirĩ mũgũnda ũrendio. Hakuna. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga naiyũ naiyũ. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho na rĩu tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Marsabit. Mĩhang'o ya ũgendi ĩkoretwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe ũtonga kaunti-inĩ ya Marsabit. Aikari a kaunti ĩno nĩ morĩtio manyitanĩre na thirikari harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka o hamwe na iria cikaraga maĩ-inĩ iria igucagĩrĩria namba nene ya agendi mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ũtonga wa kaunti ĩyo. Akiaria thutha wa mihango ya gutheria tauni ya Marsabit muthi wa International Rangers Day celebrations, murugamiriri wa mihango yo kaunti-ini ya Marsabit o hamwe na Wajir Obrien Lenguro oigite guteo gwa giko na njira itagiriire ni gukoretwo gukihotomia ugima wa mwiri wa nyamu kaunti-ini iyo. So we've decided that we want to help, we want to clean up, we want to remove them all, take them to the dumps where they will be burnt and our animals will be safe. Obrien ni atũgĩirie gĩcigo kĩa rũgongo kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra harĩ kũgitĩra nyamũ na marĩa matũrigicĩirie. We are happy to partner because we are one, we are all rangers. After our coming together, we decided that we also want to give back to the society. Munene wa rũhonge rwa Northern Rangelands Trust Titus Letapa nĩahinyĩrĩirie agitĩri a nyamũ mwena ũcio mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na aikari nĩguo kũhukia ciĩko cia ũguĩmi wa nyamũ kuona atĩ wĩkinaĩ ũcio nĩ ũnyihanyihĩte kuma mwaka wa 2012. Tuko na jukumu kuhakikisha kwamba wanyama wetu wa pori, misitu zetu, maeneo ambayo tunajua kwamba ni critical ama ni maeneo ambayo ni inatumiwa na wanyama imetunzwa kwa faida ya wanyama wa pori na kwa jamii zetu. Arĩa marĩnyitĩkanaga na ciĩko cia ũguĩmi wa nyamũ cia gĩthaka o hamwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ marĩkinyũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Nyambura wa Gĩthua. Na riboti ĩyo ya Nyambura wa Gĩthua hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. No ngamenyithia atĩ maumĩrĩra ma kĩambĩrĩria kumana na gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe nĩ mambĩrĩirie kũrekererio, na kũringana na maumĩrĩra macio kĩama gĩa ZANU PF kĩronekana nĩkĩo kĩraiyũkia ũhotani thĩinĩ wa icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Riboti ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩhinyĩrio thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkwendera mĩaraho mĩega. Nĩmũkũmenyithio kũgĩa Simon Ndonga Maina ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara Kilgoris. Nĩ mwana wa Francis Maina Ngũri na Jacinta Wambui Maina. Nĩ mũthuri wa Grace Wanjikũ, nĩ ithe wa Caroline Gaceri, Ivan Wambui, Gertrude Gacambi na Jane. Maciarwo na Daniel Njoroge, Nancy Gacambi, Wanjirũ, Njoki, Mũkera, Wangarĩ na Mũtua. Nĩ maramwe wa Bishop Stephen Ndirango, Marion Wanjikũ, Esther Nyambura, Erija na Rona. Andũ maracemania Nairobi Kawangware, Setright Worship Center na gwa ithe mũciĩ Moromo na farm kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkahurũkio gatano mweri 3 wa 8 thaa 4 gwa ithe mũciĩ Mona Moro. Simon Ndonga Maina, Komohoro. Nĩmũkũmenyithio ikuũ kĩa retired Elder Wilfred Njoroge Gacũhĩ kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi mweri 8 wa mũgwanja. Nĩ mũriũ wa atigaire Mr na Mrs George Gacũhĩ Mahĩa. Nĩ mũthuri wa Agnes Wambui Njoroge. Nĩ ithe wa Arani na Hũrĩ Njoroge, Owen na Grace Kĩnyanjui na Paũlũ Mahĩa. Nĩ gukawe wa Wambui Gacũhĩ, Kison na Levi Kĩnyanjui. Nĩ mũrũ wa nyina na Mũngai Gacũhĩ, mũtigaire Ranja Gacũhĩ, wa Maitha Kanyĩrĩ, Mahĩa Gacũhĩ na Kahũra Gacũhĩ. Nĩ maramu wa Regina W wa Mũrũri, George Kĩnyanjui na atigaire John Mbũrĩ na Mary Kanya. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũthenya kuma thaa 10 nginya thinashara hwaĩ-inĩ kwao mũciĩ Thome 5 Kasarani Nairobi nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kũririkana mũtigaire wa kana mweri 2 wa 8 kanitha-inĩ wa Thome PCEA kuma thinashara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Kenyatta University Funeral Home wa gatano mweri 3 wa 8 thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya magakorwo Handege PCEA Church Gatũndũ kwambĩrĩria thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre Handege Village Gatũndũ Division. Koma thayũ retired Elder Wilfred Njoroge Gacũhĩ. Dimcare Sacco tukuheaga loan rwa biashara nĩruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Huyo Brenda si wangu, sijui ulimwokota wapi. Je, Kumbo ataweza kubadilisha kosa lake la awali ama atabaki kujuta? Yani Linet, unatarajia niende kazini hata kabla sijakula chochote? Dad, mimi sasa hujakula kitu. Usijali, hata mimi niko hivyo hivyo. Majuto ni mchezo wa kuvutia na wenye burudani tele. Si ulinunua nyama choma na pesa yote ya makaa. Si pia ulikula hiyo nyama. Nani? Sasa kile kimfupo nilipenda ulinita nyama. Unajua dada kana uliona Karimu? Ama ndo maana unaenda kufua ndo upate nguo ya kusimamia harusi. Mna gani hapa mnaongea? Kwa nini nimefanya nini baba Brenda? Huo mpango wa kumwoa mwanangu Linet. Sitaki, sawa? Tazama Majuto kupitia simu yako ya mkononi katika Viusasa pekee. Kwani kukopa ni dhambi? Si hata nchi yetu kukopa kutoka kwa World Bank. Kupata app ya Viusasa, tuma ujumbe mfupi kwa neno Viusasa kwa 40984. Nilijua hiyo shabiki kwa kuona kwa TV na kusikia kwa redio, na ndugu yangu aliniambia ucheze hii utaweza kuwa mshindi. Nataka hii pesa nitumie kusomesha watoto wangu na kupanua biashara yangu. Kokiamwa kongoi, akwamwoe kongoi kora kabisa. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Hihi nĩ ũtangĩkĩte ũgĩcaria nĩ atĩa kana kũrĩa mathĩna maku ma kĩmbeca mangĩninĩrwo? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Dimcare Sacco tũkũheaga loan rwa biacara nĩruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Tũcerere ũmenye maingĩ megiĩ motungata maitũ ma checkbooks na mobile banking, rũhonge rwitũ rwa Dimcare Investments na mangĩ maingĩ. Tũkoragwo Nairobi, Ngong'u, Kikuyu, Kiserian, Kangemi, Limuru, Wangigĩ, Gĩthũngũri, Banana, Kimende, Ruaka na head office itũ ĩ Kiambu Bishop Magwa House second floor kũrigania na ACK St James Cathedral. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Kĩrĩa ũrabatara: nyama ya ngũrũwe mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrũwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrũwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi ũcoke ũreke cigĩe na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndagaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria ithe tiwe mami watũmire ngoro yakwa ĩgĩe na sure. Gĩkeno kĩnene mũndũ ũretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na na thayũ arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe na githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene gakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri ruta igongona rĩa njino ũire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe na githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ na githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe na gĩtũnio werutire nĩguo ũnguĩre ndĩtũrĩre na thayũ arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe na githĩ tiwe Ngai na githĩ tiwe Jesũ na githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Nyenderia ngwĩra rĩngĩ mwanake ĩmenyete we wĩ mũhari wa rũa ona ngari icio we wĩtĩaga nacio nĩ cia wĩra-inĩ ndũrĩ ona mũithikiri nĩ cia wĩra-inĩ ndũrĩ ona mũithikiri. Wĩtuaga wangu wangu wa maica kumbe nĩguo ũnyendagĩria rĩu geria kũngĩ nĩ ngũcanũkĩte thoko ya guoya ndikarũgama rĩngĩ ndũnyũ ya guoya niĩ ndũkanyona rĩngĩ. Wangu wangu na wangorire kanitha-inĩ ĩrĩa thomaga niĩ ngĩtongoria rwĩmbo ndarĩkia ngĩthiĩ gũikara thĩ ũkĩnjĩta hau nĩho wanjĩrĩirie gũikia mĩũa hau nĩho wanjĩrĩirie gũikia mĩũa. We wĩtuaga wangu wangu wa maica kumbe nĩguo ũnyendagĩria rĩu geria kũngĩ nĩ ngũcanũkĩte thoko ya guoya ndikarũgama rĩngĩ ndũnyũ ya guoya niĩ ndũkanyona rĩngĩ. Tũkaga gwitũ mũciĩ na ngari nene mĩthemba yothe wacenjanagia ta nguo twanyitwo nawe tũthiĩte mbĩ na ikuru kĩgũcanũka wĩ mũhari wa rũa kĩgũcanũka wĩ mũhari wa rũa. Mũkĩmenya menye ikiunwo kũrĩa arĩa othe mwendagĩria arĩa kĩguoya arĩa mũteagĩra arĩa kĩmainda ũmenye wathĩ ndũkarĩhĩrwo igũrũ ũmenye wathĩ ndũkarĩhĩrwo igũrũ wewe wangu wangu wa maisha kumbe nĩgwe ũnyendagĩria rĩu geria kũngĩ nĩngũcanũkĩte thoko ya guoya ndikarũgama rĩngĩ ndũnyũ ya guoya niĩ ndũkanyona rĩngĩ wangu wangu ona kama wakang'etheno wangu wangu hapo sawa. Niĩ ndĩ mũmaku nĩ athuri a thikũ ici maũndũ mareka nĩ marigithĩtie matigĩtio kũguũria arĩa okuo nĩkĩo ndĩramera makinyũkie kinya nĩkĩo ndĩramera makinyũkie kinya kaiga nĩngũkwĩra ũrĩa gĩkaina wĩra wa gũkũ thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ arĩ wanacaithio nawe no gacaya airĩtu anana ngatua cira wĩtuĩre airĩtu anana ngatua cira wĩtuĩre ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ kwĩ baba ndamũrora mbuĩ ciyũrĩte mũtwe na ndakĩconoka ĩna makĩndũgamia anjĩra kairĩtu niĩ nĩndagwo nawe. Ciana handa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ maitho mothe makorwo marorire thĩinĩ wa Inooro TV tabarĩra-inĩ ĩno ya mwĩgangaro mũthenya wa Monday tũgakũrehera Hits Monday naguo mũthenya wa Tuesday tũkarehe nyĩmbo njerũ na cia aini erũ nĩyo Fresh Tuesday. Wednesday tukendana thĩinĩ wa Wendo Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ Throwback Thursday ngogoyo ĩgakorwo ĩgĩtata gũkũ kwa mwĩgangaro. Friday tukaja start weekend na Mugithi Friday. Naguo mũthenya wa Saturday tũkarokanĩra rũcinĩ tene nĩgetha tũgagũthondekera Saturday yaku thĩinĩ wa Request Sato kana Talanta Sato. Cemania na niĩ DJ Smiles na niĩ Nyambura wa Kabuĩ twĩgangare hamwe. Gũtirĩ kĩndũ gĩgekwo cukuru ĩyo tũtaiguanĩire. Koguo ndũranjĩtĩkia ngũkĩria cukuru ĩno ũndeithie kana ũikare. Ũyũ rĩ etagwo Nyakĩo nĩ mũrata wakwa na nĩwe nyina wa Anita. Esther, thiĩ ũkombe. Ndĩrĩkũ nĩngũkũrĩhĩra. Ũkwaria ũguo nĩ mũthuri ũrarĩria ũguo. Rehe mbembe ciakwa thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga naiyũ naiyũ. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited kũndũ nĩ Juja Farm. Tanu nĩ njũĩ wĩ mũritũ ningĩ ngacoka ngamenya wega atĩ mwana ũcio nĩ wakwa. We oya mbeca ici no ehere mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ wendete kwĩrorera Kumkumbagia rĩu twĩna ũhoro mwega. Rĩu we nĩ wamenya atĩ Pragia nĩ ohete nda. Kumkum Bhagya nĩ ĩronekana kũrĩa gwa Viusasa. Niĩ nĩ ngũtĩĩte mũno kũmacanji magũrũ. Ũkiuga atĩa atĩ niĩ nĩ ndĩyendete? Yeni wĩ mũtumia wĩyendete mũno. Kumkum Bhagya twĩ gũkũ kwa Viusasa. Nĩguo kũ-download application ya Viusasa, tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Ukitaka kupatana na Vaite kamili, asili na minendo yake, muziki anayopenda, mazungumzo anayoenzi, tegea kituo kimoja tu. Muga FM, Kazo Kamomero. Africana Driving School nĩ thukuru ũkoretwo ũgĩthomithia kwa makĩria ma mĩaka 15 yanathomithia matereba megatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ta wĩkĩrĩre ndeto ĩno mũkonde. Ndwarithagia mbathi cia Metro Trans na ndĩrutĩire cukuru wa Africana Driving School. Niĩ ndathomire Africana Driving School na nĩ mabundithirie wega mũno. Africana Driving School nĩ thukuru mũhĩtũke nĩ NTSA na marutanaga ũtereba wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩa mathomithagia defensive driving, first aid, basic mechanic, firefighting, customer care na public relations. Tũcerere honge-inĩ citũ Kikuyu, Wangigĩ, Limuru, Gaciĩ, Kiambu, Gĩthũngũri, Kĩmende, Ngong'u, Kiserian, Kangemi, Kawangware, Zambezi, Engineer, kwa haraka na flyover. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 666 864. Karibuni Africana Driving School. Africana Driving School, arrive alive. Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra Inooro rũcinĩ. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa kwaranĩria, ithaa rĩrĩa ngũrehagĩra atongoria, na ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa high tech, mũndũ ũgwĩtwo wa Karura ka Mũnyaka, mũkĩra Shiko Chepchumba nĩ wega na ndathiĩte nĩ egũcoka atũinĩre na tũmũmenye makĩria. No ithaa rĩrĩ njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, twambe twarie cia Murang'a tũguo twacimuramura, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa itũra rĩa Kangema. Kamau wa Kang'ethe ndeto cia Murang'a ndangĩaria eika ũtekũmũteithĩrĩria na njĩra ya ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS gũkũ studio ĩrĩa nĩ 22488. Oho ningĩ wa Kang'ethe cia Murang'a ndangĩaria atarĩ na atongoria kuma Murang'a, na nĩkĩo ngũreheire mheshimiwa wakiri Mũturi wa Kĩgano, nĩ wa kuma itũra rĩa Kangema na nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo gũkũ mĩaka mĩingĩ. Nĩ egũtũhe cia Murang'a na tũcimenye wega. Kĩũria gĩaku kana maoni nĩ gĩũke namba yakwa SMS nĩ ndakorwo ndagũtarĩria. Mheshimiwa geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka Kang'ethe. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ ngũgeithia andũ a gĩcunjĩ gĩa Kangema, itũra rĩa Kangema inene. Ĩĩ. Na constituency yothe. Nĩguo. Na eroreri a Inooro. Nĩguo. Kenya harĩa yakinya na thĩ yothe. Thank you mũno, karibu sana. Twaigua atĩ Murang'a kwĩna mũthiĩkano wa atongoria. Deputy President William Ruto oka Murang'a mũramũtharana kũmũtharana, kũhũrana icoka na gũthiĩkana nĩgetha mũndũ onekane nĩwe warehe Deputy Murang'a. Ũngiuga atĩa mũheci? Murang'a gũtirĩ atĩ na siasa nyingĩ kana ũgatuĩka atĩ andũ matirĩ na ũrũmwe. No gũtirĩ kũndũ kwagaga mũndũ ũmwe kana erĩ makwenda kuga ũhoro ũyũ nĩ wao. Ona ũngĩrora ona rĩrĩa Kristo arĩ gũkũ kũrĩ andũ metagwo Afarisai. Afarisai. Na nĩ mageragia mũno kuga nĩo moĩ. Afarisai. Na ũthamaki wa igũrũ makautua wao. Na hĩndĩ ĩyo nĩ magiragĩrĩria andũ angĩ matigatonye. Makoragwo no na gĩthũngũ kwĩna Afarisai. Ĩĩ, kũrĩ ũguo na ona nĩ gũkoragwo na gĩthũngũ kũrĩ hĩndĩ twĩtaga andũ court gestures. Yes. Na kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme. Nĩ makoragwo aingĩ mũno. Kunda ngũtũme. Rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtongoria. Na mũtongoria angĩaga kwĩmenyerera andũ acio nĩo meragwo na mũthamaki arĩ njaga matingĩmwĩra. Matingĩmwĩra. Rĩu niĩ no njaririe hakwa. Gũtirĩ hĩndĩ tũkoretwo na mũthotho na mũndũ o wothe. Na ũngĩrora mĩaka yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya kũhoreria Nĩguo. na kũiguithania andũ a Murang'a. No nä kä gäathire na mbere? No ta rĩu Juma ĩyo kwarĩ na harambĩ yarĩ kũndũ gwĩtagwo Keirathe, na yarĩ ya cukuru. No atongoria a cukuru ĩyo na nguga ona seneta wa Murang'a nĩ monekaga nĩ ũndũ mabangĩte mũturi wa kĩgano ndagakorwo ho. Na nĩwe mũmbunge wa itũra rĩu. Ĩĩ, no ngiuga na nguga na gĩtĩo, ũcio warĩ ũkĩngu mũnene mũno, tondũ thĩinĩ wa thirikari gũtirĩ hĩndĩ president kana deputy president angĩũka itũra atorĩtie mũjumbe wa kũu, makĩria angĩkorwo mũjumbe ũcio nĩ wa Jubilee. No wa kĩama gĩa president. Tondũ thirikari nĩ ya Jubilee na president nĩ wa Jubilee, na nĩyo gĩcunjĩ kĩu nĩ nĩthurĩtwo na Jubilee. Protocol ĩrauga mũmbunge wa itũra akerwo. Akerwo. Rĩu we ndwerirwo? Rĩu niĩ ndierirwo. Haiya. No nĩ ndakĩiguĩte kwĩragwo nĩ andũ angĩ, kwĩragwo nĩ ajumbe angĩ, ona andũ kũu ngakĩigua. No ndũrerwo? Ndirerwo formally ũrĩa kwĩragwo, ona mĩbango ndieragwo. Kinya county commissioner agakinya hĩndĩ ya gũthiĩ gũkĩrora kũrĩa deputy president ya gũka, no oria kũrĩa ndĩ, tondũ we nĩoĩ protocol, akahenio nĩ principal wa cukuru ĩyo atĩ nĩ anjĩrĩte iterĩtwo. Haiya. Rĩrĩa monire challenge nĩ ĩroka, maranjĩra aroka mũcemanio rũciũ, kwĩna mũcemanio wa cukuru kũbanga, na nĩkĩo na mũbangĩre Kang'ethe ũngĩokire ona nĩ ũngĩaconokire. Ona mũcemanio wa cibũ nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ gũkĩra andũ arĩa marĩ kĩwanja kĩu. Tũhe ici. Rĩu korwo nĩ ndamenyithĩtio, nĩkĩo ndoiga nĩ makĩigĩte, ingĩetĩte andũ othe a constituency mobilize PMC yakwa itũra rĩothe gũke andũ aingĩ. Rĩamũkĩre mũgeni. Rĩamũkĩre mũgeni, tondũ mũgeni angĩaga kwamũkĩrwo kwĩna andũ, na ithuĩ ateti twendete kuona andũ, nĩ akuona kũndũ kũu ti kwega nake. Rĩu ũrĩa gwagĩthire nĩ atĩ nĩguo deputy ndokire, na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga gũka. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kwaga gũka Kangema. Ĩĩ, ndikĩũĩ rĩa mbere, tondũ ona rĩo ndiakoretwo menyithĩtio, no rĩrĩ we mwenyewe nĩ anjĩrire, akĩnjũria kana nĩ njĩrĩtwo, ngĩmwĩra ndiĩrĩtwo, no ngĩmwĩra karibu. Ahũrĩra thimũ na ngĩmwĩra oke onakorwo ndiĩrĩtwo. Rĩu ndĩrakwĩra twathiĩ, niĩ ndathiĩ, nĩ acokire akiuga ndagũka, na akiuga gũthiĩ Gaturi. Gĩtũmi onake nĩ arĩa andũ atũmaga mbere magagĩthiĩ makona gũtirĩ andũ, na magatuĩria makona ũhoro ũcio nĩ wama wa gũkorwo mũjumbe wa kũu nderĩtwo. No twagĩthire na mbere kũruta mbeca, na deputy nĩ atũmanire. O we nĩ wathire? Nĩ ndathire, ndingĩaga gũthiĩ tondũ handũ hakĩrĩ andũ na nĩ gwakwa rĩ, kaba ngũigĩre hau ndiĩtĩtwo. Nĩ wega, hau nĩ wekire wega mũheci. Na nĩ ndamerire ndirerĩtwo, no nĩ ndagĩũka. Nĩguo. Na gavana onake nderĩtwo. Haiya. Gavana wa Murang'a. Ĩĩ, mheshimiwa wa Iria. Koguo nake nĩ anegenaga. Ĩĩ. No twakinyitanĩire na gavana nĩ warũgamĩrĩire deputy president, no nĩ twarehire mũkana mũnene mũno atĩ andũ magerie mũno, ona to Kangema, nĩ kũndũ guothe, akorwo nĩ Mount Kenya, akorwo nĩ Ruto ũrendekana, ndakae gwĩkĩrwo mũhuko wa mũndũ kana atuĩke nĩ wa mũndũ binafsi. Tũtikamũtunyane. Tondũ weka ũguo twatunyana, rĩu tũgũtua Ruto ta mũthuri wĩna atumia aingĩ, ũrĩa gwakoragwo na polygamy. Ũkonaga o mũtumia arageria kũ outspace ũrĩa ũngĩ agĩtwara tũirio, ũrĩa ũngĩ agĩcukaga ũrĩa ũngĩ, gũkahana ũguo. Kana hihi tũcoke hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya KANU, andũ mathimagwo na barometa, no moloyo no gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkũririkana Kamau akwa warĩ kuo hĩndĩ ya Sharif Nasir, andũ metagwo a Kariuki wa Chotara, na KANU Moto njirũ. Acio niĩ nĩ kũmaigua ndĩmaigua. Ĩĩ, makaga ũguo ĩ, mathiaga kwendia andũ arĩa angĩ. Kamau wa Kang'ethe ndendete Moi, ũrĩa ũngĩ ahana ũna, ũrĩa ũngĩ ahana ũna. Rĩu andũ ta Rũbia, mũndũ wĩna principles ciake, na nĩwe ingĩenda kũrũmĩrĩra principles ta icio, atĩ niĩ ndingĩtuĩka kunda ngũtũme wa mũndũ. Jona Ndara nĩoke atũhe ũhoro, tũmwĩke atĩa. Na ningĩ niĩ ndiathurirwo andũ a Kangema agenda yao ndĩarĩ ngeka ithurano cia 2022. Mathurire ndĩmatongorie maendeleo na development ya Kangema. Tũgacoka ho na ũmenye Kangema nĩ itũra inene. Rĩrĩa Uhuru athurirwo mbere, ona atarĩ aroiga mũtigaire mĩcuki, arũgamire itũra rĩtagwo Wanjerere, akiuga gũkũ ngũmũria mũthure ũ Uhuru na Kenya ng'ima. Na ũhoro ũcio nĩ wahingire. Koguo andũ a Kangema nĩ andũ makoragwo mebangĩte, mangĩtongorio wega. Thengio. Tareke tũcoke Juma, tondũ deputy agagũka Kĩairathe, wagũta Kĩairathe? Kĩairathe. Ĩĩ, nĩ acokire agĩthiĩ Gaturi. Akĩaga gũka Kangema, agĩthiĩ Kĩharũ. Hau atĩa? Rĩu nĩ gũkuonia makĩria ngwĩciria nĩ rĩrĩa onire erirwo gũtirĩ na andũ thĩinĩ wa Kĩirathe. Gũtirĩ mũndũ wa mobilizĩte. Na Kamau wa Kang'ethe ũmenyere gũtiarĩ mĩbango rĩ, kinya kametha karĩa kaigagĩrwo tũmaĩ gũtiarĩ, gakariganĩra mũthenya ũcio, na handũ ha gũthiĩ gwĩteithia nĩ ithuĩ twoigaga itwarwo ũtukũ nderwo, matiabangĩte. Rĩu ũngĩkĩrora mĩbango ta ĩyo rĩ, nĩ mĩbango ĩtarĩ coordinated na andũ. Ndikwenda kwaria ũru, no nĩ andũ makonania akorwo mũndũ particular ũmwe ndarenda mũturi wa kĩgano, etĩkĩre mũturi nĩwe wĩkũ, nĩwe wĩkuo thaa icio. Gwakinya 2022 oke eke atĩa, arũgame, no ti ambĩrĩrie kũnenga magũrũ kana gũthũkia development ĩrĩa program. Wĩkũgweta 2022 maita maigana ũna mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano. Maũndũ maya marekĩka Murang'a ma gũtharana Ruto, ma gũtunyana deputy Ruto, ndona ũkiuga atĩ onake emenyerere no mamũthũkirie 2022 na njĩra ĩhana atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, thweri nĩ ciugaga kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia, nĩguo kĩrĩa gĩtakwendekana gĩgathiĩ. No ũngĩtinda Kamau ngĩkwĩraga ng'ania nĩ ũkũĩ nĩ mwega, ng'ania nĩ ũyũ nĩ mwega, meciria maku nĩ makũnoga. Na rĩngĩ wĩcirie ĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũtarerwo nĩ mwega rĩ, tokorwo nĩ akĩrĩ mwega hihi, ũngĩtinda ũkiuga. No wega nĩ ũreke andũ metuĩre, na ningĩ ndũkameherie raini ĩrĩa tũrĩ. Twerirwo nĩ Uhuru atĩ agenda itũ nĩ ya big four. Nĩguo tũngĩambĩrĩria gũthiĩ mwena wa siasa, tũtingĩtuĩka andũ, na nĩguo ndĩrenda andũ a Kangema matigeke, tũtigatuĩkage atĩ tũrarĩa siasa kĩroko, thaa 7 tũkarĩa siasa, na hwaĩ-inĩ siasa, na mĩaka 5 tũtũre tũrĩ siasa-inĩ. Tokorwo nĩkĩo hihi mheshimiwa Kĩgano ũtonekanaga mĩcemanio-inĩ ya deputy Ruto ta arĩa angĩ, tokorwo nĩkĩo hihi ũtarĩ timu ĩrĩa yetirwo anga ya Tangatanga. Rĩu timu ĩyo ndingĩhota. Ũngĩrora mĩaka yakwa nĩ ĩregete gũtinda ngĩrũmĩrĩra mũndũ, tondũ niĩ ndirĩ ndikwenda kabaca ka mũndũ. Na ũngĩrora nĩkĩo mataragia ũhoro wa Uhuru, tondũ Uhuru ndaheanaga kĩ tũbaca. Rĩu koguo mathiaga kũrĩa gwĩ kĩ, gwĩ tũbaca. No mĩaka yakwa nĩ ĩkĩrĩte kĩ, nĩ ĩkĩrĩte kabaca. Kwenda kwendia Kangema tũbaca, reke andũ, tondũ andũ a gwakwa ti andũ akĩgu. Ũngĩrora Kamau Kang'ethe, ithuĩ constituency yakwa nĩwe ĩtongoragia Kenya macani marĩa maingĩ. Nĩguo constituency yakwa nĩyo yumĩte andũ arĩa mahũraga biacara na moĩkaine thĩinĩ wa Nairobi na kũrĩa kũngĩ Kenya ng'ima, ona nja ya Kenya ng'ima. Nĩguo constituency yakwa nĩyo yumĩte Equity bengi. Rĩu andũ acio rĩ makĩrĩ andũ akĩgu matangĩhota gwĩtuĩra, no mahote kũmenya tũgũthiĩ Equity Bank, kana tũgũthiĩ Family, kana tũgũthiĩ Cooperative, kana tũgũthiĩ KCB. Ti andũ a gũtinda makĩrwo gwakinya nĩ mageka atĩa, no ũngĩtinda ndinde nĩ ngũmanogia. Na Rĩu we ndũrĩ mũndũ wa kabaca, ndũrĩ mũndũ ũtinda umĩte mũndũ thutha. Kwagĩa bata nĩ ngũthiĩ. Mũkĩaragia wa bĩbĩ cia 2022, kabaca gaka kena ũgwati ũrĩkũ kũrĩ kũrĩ ithuĩ tũraria rũrũ tũraria tũrorete harĩa tũrakĩrwo? Ũngĩrora thirikari ya Uhuru, no ũkorirwo ũthamĩte thirikari ya Uhuru, tondũ thirikari ya Uhuru ĩrahũrana na kĩ? Na ufisadi. Hatirĩ ufisadi ũrĩa mũnene ũraigwo kambuni-inĩ tani gũkũheaga tũbeca nĩgetha ũgatuĩria, ũgacenjia mwerekeo kana ũkageria kũgarũra na kũroga meciria ma andũ. Wega nĩ andũ matigwo metuĩre. Niĩ ndenda kura ciakwa ngathiĩ ngamakora. In effect, kinya ũguo ndĩraria ũmũthĩ, Ruto ndarĩ oiga atĩ nĩ akwenda president. Aca. Ũrĩ waigua kũndũ, ndigwĩciria ndĩ ndaigua kũndũ oigĩte thurai. Nĩ andũ maroraga acio ndakwĩra, makarora mĩario, makarora we, makamũrora ũthiũ, makamũrora maũndũ make, magacoka rĩu magagĩthiĩ makoiga nĩ ũndũ wa kabaca. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ tũkũgeria mũno twehere ũhoro ũcio wa kunda ngũtũme. Andũ akangĩma niĩ ndĩmaroretie maendeleo na ndĩmaroretie harĩ Uhuru. Uhuru atwĩra tũthure Ruto na merwo kahinda gaka nĩko gakinya, na nĩ oigĩte gwakinya 2022 nĩ getuĩra, no nake angĩtuĩra tondũ nĩwe mũtongoria na ndathurirwo na agenda ya Uhuru, ndingĩambĩrĩria gũtinda ngĩina ũhoro ndigĩte agenda 4 hau. Biga agenda 4 no mwaka tũcirutithie kĩ wĩra. Ngwenda andũ akangĩ mahũne, magĩe na maĩ ma kũrĩma, magĩe na maĩ ma kũnyua, mongerere macani mao magũrwo wega, maũndũ macio menderere na biacara. Nĩguo, thengio. Ndũkuona mũrũgamo ũcio waku tarĩguo ũragiria deputy okage Kangema? Deputy nĩ mũrata wakwa na ndĩmwĩ kahinda kanene mũno, many years. Ngoretwo ndĩ wakiri magĩcira thĩinĩ wa KANU, koguo nĩ mũndũ ũnjũĩ na wamenyire tene, koguo nake nĩ oĩ principles ciakwa na mũrũgamo wakwa. Right? Yes. Na ndiugĩte, ndirĩ ndoiga kũndũ atĩ ndikũmũthura na ndirĩ ndoiga ndagathurwo, tondũ ũcio ndũkoragwo ũrĩ ũhoro wakwa wa gwĩciragia o mũthenya. No o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ĩĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Marĩa ũreciria o mũthenya nĩ agenda 4. Ndĩreciria agenda 4. Ũgaciona atĩa? Ngacoka ngona igĩthiĩ kũhinga, ona akorwo hihi itigakorwo ihingĩte buru, no kaba kwambĩrĩria ũndũ, right, wĩna mwerekeo. Rĩu koguo akorwo nĩ andũ akangĩma magĩa na bara njega, right, nĩ makũhota gũtwara produce ciao, nĩ makũhũna, tondũ andũ mahũna hau nĩho wambagĩrĩria. Nĩguo. Andũ kũmarora. Good health yumaga hau. Tũgĩcoka rĩu na good health na indo ta infrastructure nĩ inyitanĩte, magĩe na maĩ, njĩkĩrithie thitima kũrĩa ngũmatongoria, na ndĩna mwĩhoko tũngĩkorwo tũnyitanĩte maũndũ maingĩ nĩ makũhinga, tondũ ta rĩu mwaka ũyũ nĩguo nĩ hotete gũsecure, right, cukuru ya KMTC yakwo, na ngahota kũmonera eka 10 kangĩma, na nĩ kwambĩrĩrio gwakwo na ihenya mũno. Na ũnyite atĩ KMTC yoka ĩrehaga population ya andũ ta 2000, koguo face ya constituency nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkorwo ĩcenjetie. Na ningĩ arutwo acio gĩcunjĩ gĩa 30% kĩheagwo constituency ĩyo ĩna ĩrahosti cukuru. Nĩguo, thengio, thengio mũno mheshimiwa Ndero. Ngũgeithia mũno nĩ mheshimiwa Joseph Kiuna, arĩ mũmbunge wa kũrĩa Njoro, anjĩra ũraria ta athuri 10 na wĩika. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno mheshimiwa Kiuna. Nĩ ndakena nĩ encouragement ĩyo na nĩ ndĩraiguĩte ona mĩario yake, koguo nĩ ti mĩario mĩũru, na tũtikae gũtuo thũ nĩ andũ maratũtua thũ cia Ruto. Tũtatuĩkĩte kĩ tũrĩ arata, tũrĩ arata, no Andũ makamũtua marenda tũtuĩke thũ nĩgetha ikabahaca geke atĩa? Kaibaimbe. Kaibaimbe. No rĩu rĩ, niĩ ndigũtharana kabahaca kau kao, koguo matige kũmakanĩria. Andũ akange matia gũtharana kabahaca, nĩ andũ methũkũmagĩra. Atĩrĩrĩ, ona mũndũ wa ona mũndũ wa gũkũingĩrĩra no kũhĩtia mheshimiwa, na we ndũkĩrĩ mbara nĩ mũndũ. Ndirĩ na mbara na mũndũ. Rĩu he mũndũ ta Christine aranjĩra ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ mwarimũ mũnene wa Kĩira the arĩ na political interest? Rĩu rĩ, Mũikarĩre wa mũndũ kana gũtuga kwa mũndũ kuonekanaga na ciĩko ciake na mĩario yake. Ũcio ngũtigĩra Christine etuĩre na eiyũrĩrie. Haya, thengio. Kangema kũratuĩka nĩ ĩmwe ya matũra marĩa manini marongoreirio kana morotetwo kũninwo tũrorete ithurano cia 2022. Ũngiuga atĩ hau nawe nĩwe mũmbunge wa kũu, Kangema ĩgũthira hĩndĩ ya mũtiri wa kĩgano? Aca, ũguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kangema, ndikuga tondũ ndikĩrĩ na hinya wothe, tondũ Ngai akĩrĩ na hinya na rĩngĩ thirikari ĩkĩrĩ hinya kũngĩra. Nĩguo. Na no kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ona thirikari-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo constitution. Watho ũrĩa mũnene wa Kenya nĩguo tũrũmagĩrĩra, nĩguo thirikari ĩrũmagĩrĩra. Na harĩ watho ũcio wa Tũthiĩ na mbere. Bũrũri wa Kenya, ũngĩthiĩ, mũndũ angĩthiĩ arore kĩbungo kĩa 89, nĩ kiugĩte gĩkindĩrĩte tondũ kĩhũthĩrĩte kiugo shall. Shall ĩ ũrĩa yugaga thĩinĩ wa watho, yugaga rĩrĩa yahũthĩra kiugo shall, watho ugaga no mũhaka kũhinge na no mũhaka kũrũmĩrĩrwo. Ti kũrũmĩrĩrwo mahinda na mahinda, no no mũhaka. Na ningĩ arĩa makũmenya kiugo shall nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩtwo ũrũmĩrĩire kiugo shall nĩ mandatory. Kĩbungo kĩa 89 gaturumo 1 kiugĩte atĩ Kenya nĩ ya constituency 290. Shall have Kenya shall have 290 constituencies. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ ingĩnyihanyihio kana ciongererwo. Na watho nĩ ũcokete ũgathiĩ na mbere ũkoiga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkwo nĩ IEBC kĩngĩcenjio, ti constituency yeherio, aca nĩyo ĩcenjio rĩtwa kana mĩhaka ĩcenjio, no ti constituency yũragwo, rĩtwa kana ĩkwo atĩ kana mĩhaka. Na nĩ gũcokete gũkerwo ĩngĩcenjio angĩkorwo ratio ya andũ arĩa me constituency ĩyo matikinyĩte ratio ĩrĩa ĩiganĩire Kenya. Ta rĩu inyuĩ nĩ mũkinyĩte andũ, ta rĩu ithuĩ tũtikinyĩte, igana rĩa kĩndũ. Ta rĩu ithuĩ tũtikinyĩte, nĩ hĩndĩ tũrakinya andũ a Kangema, nĩ hĩndĩ tũrakinya andũ 100,000, tũtikinyĩte, tũrĩ hau just near, tũrĩ under 100,000. Na watho ugĩte makĩria. Watho wa ũrora ũngĩrora population ya Kenya ũgayanie na 290 constituencies, yes, igũka kĩndũ ta 170 170,000, right, hau ũguo. Nĩwakĩona tũrĩ thĩ mũno. Na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie o ũcio kũiga no gũcenjio mĩhaka angĩkorwo ũngĩongerera 30% handũ hatagũkĩra kuongerera 30% kana kũnyihia, kana kũnyihia, right? Kana kũnyihia no ndũgeke atĩa, ĩyo nĩyo ratio. Rĩu ona ũngĩongerera ratio Kangema ndĩngĩka atĩa, ndĩngĩkinya. Ona ũngĩongerera 30% ndĩngĩkinya, right? Ndĩngĩkinya. Koguo rĩ, na ũgĩthiĩ ona gũcenjia rĩtwa no mũhaka ũrore ũrĩa constituency hana, geographical features. Yes. Ũcoke ũrore historical history ya Kangema ĩngĩgatuĩka Kangema, na ũrore economy ya constituency, right? Na ũrore cultural. Ta rĩu mũtingĩgucĩrio matũra mamwe kuma mwena ĩ mũtiakaine na Nyĩrĩ, mũtingĩgucĩrio mwena ũyũ, mwena ũyũ, rĩngĩ tũtingĩgucĩrio, nĩgetha mũkinyie andũ 100,000. Rĩu no tũgucĩrio, ũguo no gwĩkwo, no kũnina Kangema ndĩngĩka atĩa, ndĩngĩthira. No mũhaka ĩikare Kangema, mathio ĩtũre constituency na iria ingĩkorwo irĩ constituency. Ũrĩa ingĩka no ciarĩ kĩndũ kĩmwe tene, tene ciarĩ kĩndũ kĩmwe, ciarĩ kĩndũ kĩmwe, na no rĩu ndũngĩnina ĩmwe tiga ĩrĩa ĩngĩ, no ũthire ũkĩrengaga ũcitindatindĩke kana woe gĩcunjĩ kĩmwe wongerere kũ. Ta rĩu niĩ ngĩrora mũno na ndikwenda gwaka mbara na kũndũ kũngĩ, no nĩ ndĩrona mũno Ta rĩu gĩcunjĩ gĩa Kĩharũ nĩkĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa Wa Murang'a. Rĩu gĩcunjĩ kĩu ta rĩu kĩu nokĩo kĩrĩa kĩnyitanĩte nakĩ, tondũ Kĩharũ ĩnyitanĩte na Kangema. Hihi O gĩcunjĩ- matũra mamwe ma Kĩharũ maikio nĩ Kangema. taguo rĩu ingĩona. Aya matũra mangĩ ma Kĩharũ maikio Mathioya. Maikio Mathioya rĩngĩ, tondũ na Mathioya nao no nini. Ĩĩ, hau hau nĩ ũracira, hau nĩ ũcirĩte. Ta rĩu niĩ ingĩũrio korwo nĩ niĩ ngũrio wendo wakwa, ingĩenda korwo nĩ Kangema, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩ mwena wa rũgongo kĩnyitanĩte na kĩrĩma kĩa Aberdare kĩa Kĩharũ, ũngĩthiĩ na njĩra ta ĩrĩa ĩtagwo nyoka nyoka, ta rĩu ĩyo no ĩtuĩke mũhaka mwega mũno, nĩgetha gĩcunjĩ kĩrĩa wondi ĩrĩa ĩtagwo Mũrarandia ĩikio Kangema, ĩikio kahi Kangema. Nĩ woni wakwa, ndikwenda kuga nĩ woni wa mũndũ ũngĩ, nĩgetha hihi andũ a Kĩharũ matikae kuga nĩ ndĩragayanirie, no nĩ woni wakwa. Ta rĩu gĩcunjĩ kĩu no gĩke atĩa, no gĩtwarwo ũguo. Akorwo nĩ Gaturi, hihi tũcokio Mathioya, nako gacunjĩ kangĩ hihi ka Mathioya goke kĩ kanini, goke kahetagwo Mĩhũti, handũ hetagwo Mĩhũti hihi, tondũ gatithiĩte na rũĩ. Rũĩ rwa Gondo rũgayanĩtie Kangema na Mathioya, no rwakinya handũ hetagwo Kenya Njerũ, ningĩ mũhaka ũcio ĩkarĩo hau, ũgacoka Mathioya. Ndwendekithĩtie ũru mheshimiwa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarwo ica ikuhĩ, na ndĩreciria andũ matarwo nĩguo mathabu mau mekagwo, gũgũikara ũtona atĩa, ũngiuga atĩa hau? Ĩĩ, andũ matarwo no njĩrire andũ a Kangema moke kwa ũingĩ, nĩ makĩigua twĩ constituency nini mũno. Na mwĩ hatĩka-inĩ. Nĩgetha rĩu nĩ rĩrĩa tugaga atĩ nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka, nĩgetha rĩu mũke na gwatua gũtaranwo, mũndũ wa Kangema harĩa hothe arĩ oke atarĩrwo kũ, tondũ watarĩrwo kũndũ kũngĩ ndũrateithia Kangema, nĩgetha tũingaingĩhe tuonwo, tondũ kũringana statistically tũrĩ andũ nĩ nini constituency kĩ andũ, harĩ andũ. Mũrĩ anini na mwĩ mbia. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa ũmakagia. Nĩ Ngai ũteithĩtie andũ acio, nĩ Ngai. Andũ acio matinindaga maũndũ maingĩ kang'ethe, aca, matikũnindi gũthiĩ kuonio kũrĩma. Aca. Mamenyire tene. Mamenyire tene, matikwenda kuonio kĩ. Wĩra wakwa nĩ mũnini mũno guica, nĩ andũ rĩngĩ matuĩkaga impatient. Wĩra nĩ mũnini mũno, tondũ no kũmonereria hani, hingũra haha, thiĩ gwa thirikari, twarĩrĩria haha na njarie parliament. Thengio, he kiugo wathomithia kĩega mũno, njĩrĩga ũkĩigua tene, guca guca nĩ andũ. Guca, tiga nĩ andũ. Tiga nĩ andũ. Thengio mheshimiwa, ndenda tũthiĩ o kahora. Ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Mweri ũyũ nĩguo mũranina mwaka ũmwe kuma twamũthura, twĩ mweri wa ĩnana, na twaumĩrire thuraku thuraku andũ aingĩ mũno mũno, na twaumĩrire maita merĩ. Kĩaku twaumĩrire rita rĩmwe wĩ mũmbunge, gĩa president tũkiumĩra Maita thabarĩ merĩ, igĩrĩ. Rĩu thuraku thuraku nĩ iranegena, matirĩ marona kĩndũ gũkũ kwao. Mwaka nĩ wathira, yatigara mĩaka 4. Ta rĩu nguonaga maĩ ndemu, kwĩ ndemu ciarĩ ciakwo Murang'a, Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, ciarĩ ihũthĩre mabirioni ma mbeca. Gwatuĩka atĩ tinga yokire yahutia rĩ, kabendera karekio harĩa atĩ rĩu wĩra wanjia rĩ, matinga makiuma mũgeni wa gĩtĩo thutha. Rĩu tũkwĩrahĩra kĩ ũtongoria wanyu, ũtongoria wa Jubilee, Gwĩkagwo president agĩthiĩ ũguo. kũrĩkia? Nĩ kwendaga rĩngĩ andũ matige gũthethũka, na patience nĩ ĩteithagia. Ndiroiga patience nene mũno, no kwanyũka kũingĩ rĩngĩ kwĩragwo nĩ gwĩkaga atĩa? Kwĩ hathara. Nĩ kunaga gĩkwa Ihatha. Ihatha. No rĩu ndirauga meterere ũguo, no ta rĩu ingĩthiĩ kuonania rĩ maũndũ marĩa tũrambĩrĩria rĩ, wanyita barabara ta ĩyo ya nyoka nyoka ĩrakirwo rĩu, thirikari ĩkuo nĩguo ĩrarĩkire. Ũngĩthiĩ wone ta rĩu Kangema yothe nĩ ĩhotete kũgaĩrwo gĩcunjĩ, kana nĩ gĩkũgaĩrwo kĩa maĩ marĩa makũigana Kangema yothe, matagũtara marĩa mekuo, marĩa mekĩrĩtwo nĩ mĩcuki kana nĩ marĩa mekĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Kangema nĩ gũkorwo na maĩ marakinya birioni 4, na tenda ĩkũhingũrwo, ĩkahingũrwo mweri 6. Mweri ũyũ tũrĩ? Mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ hega. Nĩ international tenda. Na ũnyite atĩ kĩndũ ta maĩ matiũkaga kĩrĩa, o rĩrĩa waiga makambĩrĩria gwĩkĩrwo marĩ njĩra ĩrĩa mekĩragwo nakĩ Nayo. Na njĩra cia maĩ, waves nĩ cithondekagwo. Ta rĩu ngĩkũhe example, nyoka nyoka ĩyo kana harĩa mũthaiga ũrona hena miungu, kũplan na kũdesign bara ĩyo ya designĩtwo hĩndĩ ya Kenyatta, ndĩna design hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki nĩ kũ-implement, no design ciekirwo kĩ hĩndĩ ya Kenyatta. Rĩu no Ngai nĩ agĩteithĩtie, akorwo nĩ Kangema maĩ nĩ madesignĩtwo mena phase igĩrĩ. Kahuti 2 ĩkwambĩrĩria handũ hetagwo mwisho wa raha, igũrũ wa harĩa Michuki yambĩrĩirie. Mwisho wa raha. Andũ a Kangema nĩ moĩ hau, nĩ maiguaga hau nĩ tuthũ. Ndĩcera hau. Nĩ ũgathiĩ mwisho wa raha. Heragwo mwisho wa raha tondũ nĩguo rĩu watonya kwa Njogu, watonya kũrĩa gĩthaka, rĩu nĩho Aberdare. Na andũ nĩ ngũcokeria andũ a Kangema mũno gĩtĩo tondũ nĩ maigĩte mũtitũ witũ wega, gũtirĩ haro ta cia Mau, right? Ona rĩrĩa njogu ciĩrĩgĩte kumĩra nĩ ndamerire matikae cietererwo icokio itiatemengirwo kana ikĩgayanwo. Rĩu maĩ marambĩrĩria hau ma Kahuti 2 makĩrwo maĩ maingĩ igũrũ wa harĩa Michuki ategete maĩ, mategwo mathiĩ mambĩrĩrie Kanyenya-inĩ, mathiĩ na mũrĩmo wa Wĩthaga, maikũrũke kwa Matiba, mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkandu na Wangũ. Maya mangĩ macoke mũberethi ũrĩa ũngĩ mũnene intake ĩthiĩ ĩnyitĩte gĩcunjĩ kĩa Mũgũrũ yothe, wodi ya Mũgũrũ. Mũgũrũ nĩ Iyĩgo na Mũgũrũ. Marĩa mangĩ phase ĩyo ĩngĩ yambĩrĩrie handũ hetagwo Hembe. Hembe nĩ Gondo rũgongo, moke manyitĩte Njũmbĩ constituency ya Mathio, ya Mathio ya mwena ũmwe, macoke manyite Rwathia na Kĩhoya. Icio nĩ ridges. Marĩkie maĩ meke atĩa maĩ macio, funding ya maĩ macio rĩu Baranja. Thengio, thengio mũno. Rĩu akorwo ke nyongerere kĩndũ kĩngĩ, thitima nĩ njũĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ tũrathiĩ, ndikuona Ngai ateithĩtie handũ kangĩ mahata gũkorwo na thitima ũrĩa ciambĩrĩirie kũpuranwo na gwĩkĩrwo na transformer. Thengio. Tũrorete kũrĩkia Rabani kuma Gatangara njĩra Kamau geithia mũturi wa kĩgano mũno, no mwĩre nĩ wa nguvu, ndakuaga ngoro kũgeria ũtongoria kuma 1974 nĩ Ngai ũmũhete mweke, he is my role model. Mbũrũ kuma Kangema ask Mũturi Kĩgano what he is doing to achieve agenda ciake, na ngwĩciria nĩ atarĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa okire. Mũrahũra hawkers a macani nĩkĩ? Ũyũ nĩ Njũgũna kuma Kangema. Tambe ũcokie kĩu atĩ mũtirenda kuona hũka macani mũkohoro. Rĩu tũroiga atĩrĩrĩ, ti mũturi wa kĩgano ũtarenda kũmona, nĩ thirikari ĩtarenda kĩ kũmona. No rĩu ũrĩa kwendaga ũndũ wothe ũngĩrehe kĩũndũ nĩ kwarĩrĩrio waragĩrĩrio, reason come, we reason together. Andũ acio rĩrĩa tondũ nĩ ndĩracemanĩtie nao hawkers, gũthiaga atĩ macani makĩambĩrĩrio Kenya kana economy ya macani yambirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo KTDA, na nĩ ĩtuĩkĩte a success story thĩinĩ wa Commonwealth yothe. Na rĩu mwena ũyũ ũngĩ magacoka nĩ ũndũ wa itũmi ndiganu, andũ amwe makahĩtania na KTDA na makambĩrĩria kuga nĩ makwenda free market ya kwendia kũrĩa magwĩka atĩa, kũrĩa mekwenda. No rĩrĩa haroka akorwo nĩ free market ĩyo nĩ ĩrathiĩ tondũ ti onakorwo ĩna association, right, nĩ ĩgũthiĩ rĩngĩ kaingĩrĩrwo nĩ ũkora. Akorwo nĩ mũndũ wandĩkĩte ta rĩu andũ a Kangema aingĩ makoragwo marĩ absentee owners, landlords, ũtigĩte mũndũ gwaku akũroragĩra macani agoka Nairobi, akorwo nĩ mweri akarĩhagwo nawe ũkaheo bonus. Rĩu andũ acio rĩrĩa ũrĩa mekaga magũtuĩra macani Kamau wa Kang'ethe angĩ akendia na rĩngĩ akahitha kũu tondũ free market ĩyo rĩ handũ ha gũtua tũthangũ twĩrĩ rĩ ĩgatua mana nĩgetha akona rĩu makarwo kũu gatagatĩ, gwacoka gũkona makonio ũtukũ makathiĩ. Rĩu kwĩna ũici nĩkĩ rĩu ona hawking kana andũ acio maroiga rĩngĩ ti njĩra njũru, koguo no mahote gũ control discipline na gũtige ũici, ũici ũtiganwo naguo. Na ningĩ maranĩrie rĩu nĩ ndĩracemanirie nao ta rĩu Jumatatũ, na ndĩramaĩra gũtirĩ wanda na wa mũgongo, KTDA nĩ yakwa na inyuĩ mũrĩ akwa. Rĩu ũrĩa mũkwenda ndĩrenda mũikare thĩ, KTDA maikare haha na inyuĩ mũikare haha, twaranĩrie tũcire. Rĩu nĩ mũbango, nĩ mũcemanio ndĩramabanga. Aya, ndĩna ciũria ingĩ igĩrĩ cia mũico tũrĩkie. Barabara ya kuma Kenya Njerũ gũcoka Kayũ, mĩgũnda nĩ yahutirio, barabara ĩyo ĩgĩkĩrwo rami na tũkĩrwo twĩyandĩkithie. Please tũrĩrie rĩrĩa tũkarĩhwo. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kangema no aikaraga Naikuru. Nĩeka wega, ti ũndũ ndĩroĩ, na angĩkĩnyona angĩũka wabici yakwa tondũ thiaga kuo Jumatatũ ingĩheo ũhoro ũcio rĩ ndigũkĩmenya kũrĩa ngwambĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Thengiũ mũno, ndirona wĩna mbara nyingĩ mũno Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano gũkũ kwa SMS, no andũ marakwĩra ũkinyĩre hau ũkinyĩire. He mũini twendete mũno, Joseph Kamaru, inaga ngogoyo na nĩ wa kuma kwaku Kangema, nĩ akoretwo atekũigua wega, ndiũ ngiuga atĩa hau? Nĩma Kamaru ndakoretwo akĩigua wega, na rĩrĩa niĩ ndamenyire kĩndũ ta ciumia 2 thiru, twĩna mũhecimu Maina wa Kamanda na ũngĩ wĩtagwo Alice Wahome. Yes. Na nĩ nderĩte niĩ nĩ ndarĩ na cards ya kwĩra ajumbe othe a Murang'a, ngĩmera no kwa njĩra ingĩ marĩ shughuli ingĩ matiokire, ngwĩciria marĩ kwa Ruto mũthenya ũcio nĩ metĩtwo, nĩ gwetanĩtwo atĩ nĩ andũ a clergy matwaragwo, no na nĩ maheire apology. Ngĩthiĩ nĩ ndanyitire apology kwĩ mũndũ ta mama county, nĩ aheanĩte apology. Twathiĩ nĩ ndakorire Kamaru. Kamaru ti atĩ nĩ mũrwaru mũno, tondũ meciria nĩ mega, no mũgongo wĩna thĩna, nĩguo wĩna thĩna, nĩegũteithĩka. Na bata wakwa ũrĩa mũnene rĩ, warĩ ũhoro ũcio ũnyitwo nĩ media ũ expose, nĩgetha akorwo nĩ mũnene itarahota kũmũkinyĩra, one atĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno mũndũ ta ũcio ũteithĩtie kaca ya Gĩkũyũ arĩ maestro ũrĩa tugaga gũkorwo nĩ ararekererio. Na nĩma ũhoro ũcio nĩ warutire wĩra, media ya expose Kamaru. President mũthenya ũyũ ũngĩ oigire tũtware Kamaru thibitarĩ, na rĩu akĩrĩ thibitarĩ. Thengiũ mũno. Kamaru nĩ mũndũ nyendete mũno, nĩ wa nyĩmbo iria njĩtaga cia ngogoyo thakaga mũthenya wa kiumia kwa radio. Wa mũico, mheshimiwa, you are right, what is campaigning for 2022 is ya Ngai. Reverend Mathenge akiwa Kawes, 2022 nĩ ya Ngai, nĩguo Reverend Mathenge aroiga ũhoro wa 2022 kũwaria rĩu nĩ kũhĩtia. Ugo ũhoro mheshimiwa? Nguga atĩrĩrĩ, andũ manyite mbaru matige gũtuĩka impatient ona ũrĩa ũtathurire kahinda gaka, tondũ KMTC yoka ndĩkwĩrwo ũyũ nĩ wathuraga kĩgano kana ũyũ nĩ wathuraga ng'ania, nĩgetha tuonere ciana citũ mathomo. Rĩu koguo akorwo nĩ KMTC, akorwo nĩ maĩ macio nyitwo mbaru, akorwo nĩ thitima nyitwo mbaru, mbeca cia barabara cioima, tondũ kũrarĩ na mbura na gwitũ nĩ kwagĩire mbura nĩ njega, no ningĩ nĩ banga wa mĩena ĩrĩ, tondũ gwitũ kwarĩ matuĩka. Tũteithanie, nĩ ndĩrateithĩrĩria andũ acio nĩgetha mateithio resettlement. Koguo tũnyitane nĩgetha twĩke maũndũ macio, ti ma kĩgano, ti ma kang'ata, ti ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ma gũkũria Kangema, nĩ maũndũ ma andũ a Kangema. Thengiũ mũno. Wega, ndĩgwĩta o rĩngĩ na mũgĩtige ũhoro ũcio wa gũthiĩ kana gũtirĩ na gũthiĩ kana ngwĩciria nĩ mũthĩ ũngĩona mũthuri arĩ ho rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũrorwo wega. Thengiũ wakiri mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano, ambe horere oro hau, nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Kangema kuma kũrĩa Murang'a County. Shiko Chepchumba ũkorwo tũinĩre na tũkũmenya makĩria thutha ũcio. Njoroge wa Gĩthĩnji ũkorwo akĩaria ũhoro wa iganda na egũkorwo na kijana umĩte oro kũrĩa rũgongo, twamũkorire kũrĩa Nyahururu hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kuo tũgĩcokia ngatho cia Inooro FM cia mĩaka 15, ethondekeire itinga rĩake we mwenyewe na cuma cia gwetherera. Nĩwe megũkorwo menake tũkĩhe andũ ethĩ mwĩhoko. Nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ngwenda gũgũtiga na SMS ĩ haha ndatũmĩrwo. SMS ĩno ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathito. Gathito nĩ wa kuma Mang'u, Kiambu County. Anjĩra ũtangĩhũna ũkĩgaya ndũngĩhũna ũgĩcũna. Imwana ingĩ irekire ũguo ĩ, cirona helicopter ĩ rĩera-inĩ, ciranjia kũbicana atĩrĩrĩ, ndege ĩyo nĩ ya president, ũyũ ũngĩ akoiga ti ya president. Rĩu kĩmwe kĩroria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ, we ũrakararia ndege ĩyo ti ya president nĩkĩ? Aramwĩra korwo nĩ ya president rĩ, ĩngĩtongoretio nĩ nduthi na nĩ waigua ĩ rĩera-inĩ. Ingĩra thimũ-inĩ yaku ya guoko kana tablet wĩrorere gĩkarati hau thĩinĩ wa Viusasa agũkenie na agũcanjamũre. Ũkahikia mũtumia kana rĩngĩ ũkoya kairĩtu ũtarorete wega, ũgacoka ũkona mũndũ ũngĩ mũthaka gũkĩra mama. Rĩu nĩkĩo ũkoraga arũme mũndũ nĩ ahĩngwo mũno akĩhũgũra, tondũ nĩ arona biũ biũ nĩ ehĩngĩcire na matumbo, ĩyo nĩ ngũkũ yahĩtũka. Nĩguo kũ-download application ya Viusasa, tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Muziki wa kuburudisha, vipindi vya kuelimisha na kuhimiza. Kuna stesheni moja tu inayokuletea haya yote kwa lugha ya Kikamba, Musi FM. Musi FM, thome wa Mukamba. Kenya juima baritage thongorino mbere ũkaga kumuthinga gũra ithare kĩa wacuka kĩa wacuka wacuka nĩ ndari yakwa ĩ kĩa wacuka wacuka nĩ ndari. Inoro FM, mugi nĩ mũtare. Inoro. Ciana igũkũrĩra kũ woi woi kĩrĩro kĩiyũrĩte Kenya barĩa Wanjikũ woi na Mathĩgĩ makĩonanagia ciana igũkũrĩra kũ. Ũguo wagĩthĩnjitamba gĩthũngũri nĩngũgũtũma kĩama kũrĩ athuri tondũ ciĩko icio iuo ta mbura. Ũguo wagĩthĩnjitamba gĩthũngũri nĩngũgũtũma kĩama kũrĩ athuri tondũ wĩmwethaga ciĩko icio iuo ta mbura. Kona jeka moithanio na ngeki oi tũramaka tũrarigwo kana tũrĩ othe no ya Ngai na mũigai oi. Ĩrĩga kuona batha batha mũgima ma twarĩtwo igoti-inĩ nĩ mĩtugo ta ĩrĩa ya Sodomu na Gomora araingatwo nĩ athuri. Ĩrĩga kuona batha batha mũgima ma atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mĩtugo ta ĩrĩa ya Sodomu na Gomora araingatwo nĩ athuri. Ĩni ma ũguo wagĩthĩnjitamba gĩthũngũri nĩngũgũtũma kĩama kũrĩ athuri tondũ wĩmwethaga ciĩko icio iuo ta mbura. Ĩni hau ũguo wagĩthĩnjitamba gĩthũngũri nĩngũgũtũma kĩama kũrĩ athuri tondũ wĩmwethaga ciĩko icio iuo ta mbura. Ĩni ma. Ũndagĩtarĩ na nĩ apuraĩte wĩra kũrĩa India ũgĩthekatheka ũkĩona tarĩ o itherũ gĩtiga kũnyita mwaki switi kĩndũ wakwa ona ndacoka Kenya no tũkaikania tiga kũnyita mwaki switi kĩndũ wakwa ona ndacoka Kenya no tũkaikania. Ririkana rĩrĩa twarĩ Iritoni ngĩkwĩra ngoragwo thomeire ũndagĩtarĩ na nĩ apuraĩte wĩra kũrĩa India ũgĩthekatheka ũkĩona tarĩ itherũ gĩtiga kũnyita mwaki switi kĩndũ wakwa ona ndacoka Kenya no tũkaikania tiga kũnyita mwaki switi kĩndũ wakwa ona ndacoka Kenya no tũkaikania. Ĩni ma ona Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ mũira ndiathire kĩa biũ no ngacoka. Mwendwa wakwa tiga gũita maithori wona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo ũtarĩ na kĩgio ndikũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero ĩ kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra. Watuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra ndaima wĩra na rĩngĩ ndĩ mũnogu ndahanire o ta mwana wa kanyoni getagĩrĩra nyina koima gũtega na gatiũĩ kana nĩagwĩte mũtego ndũrĩthirio na ya gũkua nĩũrĩaga ndũrĩthirio na ya gũkua nĩũrĩaga. Watuĩkire wa kũraraga kĩrabu nacio ciana irarara ikĩongoeka cinjũragie mami wao athiĩte kũ ngaconoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma nawe ũgoka kĩroko ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ. Ngai mama kaĩ ndagwĩkire atĩa niĩ tondũ wa mwaka no nginya ngathiĩ ngina maitho makwa makinyarĩte maithori kuma ciro gakwa karĩkia gũkua matamenyete kũnjĩta mama wao ĩkoma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo koma nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo. Haya. Mwaka mũthiru ndaikirio korokoro ĩne mũgekenyi wa mbia cia haramu cia haramu na ũrĩ ikũitie wagũra nguo ĩkagĩra irĩgarie ĩkana mahoya makwa Ngai akĩmaigue ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu. Hapo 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 hapo. Niko kajaida ni yake. Nĩ wagĩthire ndariũkĩndiga onaga tarĩ ĩtia ndaĩtĩtie ndakwĩra twarĩrĩrie ũkĩrega tondũ wagĩtũraga ugaga gwakwa ndũkenjerwo mbũĩ na githĩ na watigirio rĩrĩa ndatongire. Njoroge no ũraigua. Mũini ũcio nĩ kabisa njĩtagwo kana ka Wairimũ, njĩtagwo Sara wa Mbui Njoroge, ndĩ kũndũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Ndumberi, ngĩthĩria mami witũ etagwo wa Kĩgotho e Ndumberi na nĩendete Inoro sana. Wa Kĩgotho ĩ harĩa Ndumberi na andũ othe acirika kwaya ĩgwĩtwo Our Lady of Fatima Catholic kũrĩa mwena wa Ndumberi nĩ mwagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Sara wa Mbui. Lilian Wawere ũranjĩra ũyũ dame nĩ egũthiĩ kũraihu mũno. Karo Wawere nĩ akanjĩra geithia Chep sana na wagaciko mũno wagĩciko mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice Gĩthogori aranjũria kana Shiko Chepchumba kana nĩ ainaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani na Lord Ari twĩ hamwe. Ũngĩ ũranjĩra etagwo Vema Kamau Mũraya Kawara, mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Wachira Kĩhoreri o ũndũ ũmwe na Peter Kĩmani na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa High Tech na Daniel Mũrĩgĩ. Acio nĩ amwe arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri njega cia kuga nĩ ũraina wega mũno ona magindira ngũrĩ cũcũ wa Angel rĩ akiuga wĩ biũ. Thank you very much. Kũhana atĩa? Ũtirĩ na ũru. Na andũ maraiga nginya wĩ smart. Thank you mũno. Ĩĩ, kũina ngita wahũrirwo wega, waheo backup nĩ Kajei na marebe wahũrirwo biũ. Nĩ Ngai mwega. Ũinagĩra kũ Shiko? Niĩ nyinaga kũndũ kũingĩ Njoroge. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu rũciũ ngakorwo handũ hetagwo Rios Thika. Ĩĩ. Friday ngakorwo harĩa ũguo handũ hetagwo Wadafuti-inĩ wa Gĩthomo. Ĩĩ. Saturday ndĩna igongona. Rĩa kĩ ningĩ? Rĩa rwĩmbo rũrũ rwerũ rwakwa. Ĩĩ. Rũretwo Wangu Wangu. Wangu Wangu. Ngarũrugũria Saturday harĩa Keno. Handũ haretwo Oreteti Garden opposite Golden Pub. Nĩguo ũrahingũra, nĩguo ũrarugũria nĩ rwa kaigana rũrũ ũra Ĩyo nĩ albamu yakwa ya gatatũ. Ĩĩ. Icio ingĩ igĩrĩ igũtwarithĩtie atĩa? Citindwarithĩtie ũru tondũ ikinya gwa ikinya no Ngai kũnjikia mbere. Ĩĩ. Ha, thank you mũno. Nĩtũgũkwendera mahinda mega ũkĩlaunch rwĩmbo rũu rwa Wangu Wangu. Wanjĩra Oreteti? Oreteti Garden. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũgoka. Nĩ gĩa kũu Saturday? Ĩĩ nĩ Saturday ĩno. Ĩkwanjĩrĩria thaa cigana? Kanjĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mpaka che na nĩ nyumagarĩtio nĩ aini othe. Ĩĩ. Nĩ gĩa kũu. Kajai ndũkĩgeithie no kĩna micro kwana atĩa? Ti kũũru. Ĩĩ. Ĩĩ no nyende kũgeithia mũthuri wĩtwo Mũriũki arĩa Kamae. Ĩĩ. Mũthuri wĩtwo Papa America. Ĩĩ. Na ngeithie Mworo Ĩĩ. harĩa ũguo Jackson. By the way na nĩyo tũgakorwo Friday, Saturday na Sunday. Ĩĩ. Harĩa Kayole Jackson. O kũrĩa kwa kwa kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Esther na Njeri wa Gatash. Tũriganĩtie au na Timo. Ĩĩ. Eh. Nĩ ndakena ndona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ maramũgeithia ta mũndũ ũgwĩtwo Alice Mbogua wa Bonario nake aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ. Thank you mũno Alice nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ, ndona message yaku yakorwo yaingĩra na mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩ kwanja aranjĩra onake nĩ ekĩra ũira atĩ hau nĩ biũ. Nĩ arauga nginya mũinĩre waku nĩ mwega mũno Chepchumba. Thank you. Chepchumba ũngĩũrio nĩ mũndũ hihi ũrĩa mũndũ akoragwo agakũria kĩũria abstract agakũria atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ ũini waku wendaga gũkinyanĩria na kĩ naguo? Okay, reke njuge kĩheo Njoroge mũndũ nĩ atanyaga itanya inene na gũkorwo wĩna wĩtĩkio mũnene nĩkuo gũtwaraga mũndũ mbere. Tondũ ũngĩkua ngoro ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Niĩ nĩ ngorwo ndĩna kĩoneki kĩnene gĩa gũthiĩ ikinya haraihu na ũini wakwa ngona nĩ ũkandeithia thutha-inĩ. Asante sana. Yeah. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Shiko Chepchumba nĩwe ũgũtũinagĩra na nĩ wakĩigua nyĩmbo ciake na nĩ ararugũria rwĩmbo rwake rwa Wangu Wangu mũthenya wa Saturday. Macambĩki make no mũgĩthiĩ nake mũgĩthiĩ mũkĩmũnyitĩrĩre tondũ tũkwĩraga andũ aya no nginya tũmateithĩrĩrie nĩgetha makinyanĩrie iroto ciao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ. Mũthenya wa gatatũ tũkoragwo tũkĩthondeka kana tũkĩrora ũhoro wa iganda na tũkarora ũhoro wa wonjoria. Rĩu mũthĩ ndĩna njamba nini ya mĩaka 25. Njamba nini mũno. Ĩthiĩte ĩkoya gacunguruma ga cuma haha, ĩkoya kangĩ harĩa, ĩkanyitithania, ĩgathondeka itinga, tractor, karagita, Na nĩ kararuta wĩra na gakuaga andũ. Na andũ a kũrĩa mwena wa Nyahururu no mwĩtĩkanie nani atĩ rĩrĩ nĩ itinga rĩthiaga rĩrathondekwo nĩ mwanake mũnini wĩna mĩaka 25. Nĩ tũkũrĩona wega mũndũ gwĩtwo Patrick Mwangi nĩ Peter Mwangi nĩ andũmĩire mbica kuma mwena ũcio wa Nyahururu. No mũno kĩrĩa ngwenda twĩke nĩ gerie kũnyitĩrĩra njamba ĩno na tũgenye andũ arĩa angĩ anini mena iheo mwanya mwanya. No korwo wĩ mũciari mũrũguo kana mwarĩguo he kaũndũ ekaga na ndarĩ na mũndũ ũkũmũnyitĩrĩra, ndũmagĩrai mbica ta icio nĩgetha tũkarehe andũ ta acio gũkũ thĩinĩ wa studio tuonanie iheo ciao na tuonanie atĩ nginya ithuĩ Agĩkũyũ na makĩria andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria no kaigua marĩ na meciria mangĩhota gwĩka maũndũ ma gũkũria bũrũri. Kĩũria kana woni namba itũ ya SMS nĩ 22488 kana no nyandĩkĩre kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Reke tũthikĩrĩrie rũgano rwa kanda ĩno ĩgĩtwo Joseph Nderitu na nĩkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ mũbango ũtigĩte aingĩ magĩkaya. Gũtirĩ ũndũ maiga moka mahũrĩte indo na makuĩte indo. Niko na shida sasa, nitapeleka wapi watoto? Nitaenda kulala wapi? Mbona tunavunjiwa na tujapewa hata siku ya kutoa vitu zetu? Niguo ndiramenya na kuria tukurora. Itanya rĩrĩ gũcokia riri wa Nairobi ũrĩa worire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. That is why we are doing bypasses, we are doing what we call missing links. Ibanda icio itirĩ thĩinĩ wa plan. Itanya rĩrĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩa thirikari. Nyitanĩra na Wanjikũ wa Kĩmani wakana kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya Nairobi gũtheũka. Tanu nĩ njũĩ wĩ mũritũ ningĩ ngacoka ngamenya wega atĩ mwana ũcio nĩ wakwa. We oya mbeca ici no ehere mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ wendete kwĩrorera Kumkum Bagia? Rĩu twĩna ũhoro mwega. Rĩu we nĩ wamenya atĩ Pragia nĩ ohete nda? Nĩ wamenya. Mũnduire kĩrimũ mwandutithia wĩra harĩa nĩ inyuĩ mwĩ haha mũikarĩte thĩ wega. Kumkum Bagia nĩ ĩronekana kũrĩa gwa Viusasa. Niĩ nĩ ngũtĩĩte mũno kũmacanji magũrũ. Ũkiuga atĩa? Atĩ niĩ nĩ ndĩyendete? Yĩni wĩ mũtumia wĩyendete mũno. Kumkum Bagia twĩ gũkũ kwa Viusasa. Nĩguo kũ-download application ya Viusasa tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Wenda kũiga mũthithũ waku wega ona kana kwĩgĩra kĩndũ gĩaku, wĩgũrĩre mũgũnda kana plot. Patmos Investment Limited mena plot ũtangĩtigithia thĩinĩ wa mataũni marĩa marakũra na ihenya mũno gũkũ Kenya. Ruiru Murera nĩ 500,000 nginyagia 2,000,000. Kikuyu nacho nĩ 90,000 nginyagia 350,000. Bara nĩ 300,000. Mĩgũnda ĩno nĩ ya 40 by 60, 40 by 80 na 50 by 100. Cia ici ciothe ciĩ kũndũ gũkũrĩte kwĩna mothii ma na mbere ta barabara, macukuru, maĩ, thitima na nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake hau hau na title deed ciĩ tayarĩ. Kwa ũhoro makĩria tũcere Nairobi CPA Center ngoroba ya mbere barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũng'ethanĩra na Survey of Kenya. Kikuyu nĩ Mũgũkũ Business Center ngoroba ya mbere Wing A. Thimũ nĩ 0705 147102 kana 0717 998910. Patmos Investment Limited, for your best investment on land and plots. Kĩrĩa ũrabatara: nyama ya ngũrũwe mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrũwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrũwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi ũcoke ũreke cigĩe na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, na ndakorwo ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njamba nini, njamba nini ya kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua County, na yũkĩte gũkũ nĩgetha ĩtũmenyithie maũndũ marĩa ĩkĩte na yarutire kũ rĩciria rĩa gwĩka ũguo ĩkĩte, na tũkwenda tũnyitĩrĩre andũ aya ethĩ mwĩrori wa Inooro TV. Reke tũgerie kũnyitĩrĩra andũ aya tondũ kũrĩa gũtirĩ na mawĩra, no kũrĩ andũ marakĩrugwo mageciria nginya gwĩthondekera wĩra o enyewe, na tũkũigua rũgano rwa Kandeno rwa gũthondeka iganda na wonjoria, tũkarora akĩonjorithia na itinga rĩake nĩ atĩ ekaga narĩo. Kwana atĩa njamba? Ũhoro waku? Korakinaina. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru ona hanini. Wĩtagwo atĩa nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũgĩkora ta kũĩ? Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Nderitu, na kũrĩa Nyahururu aingĩ manjũĩ Desh. Desh. Nĩ rika rĩnini ndũĩ no nginya rĩu makĩkonanie magĩte Desh. Manjĩtaga Desh. Nĩ rĩtwa rĩa wĩra. Desh ndakorwo ndaigana na mĩaka 25. Koguo ũrĩ njamba nini mũno. Ndĩrĩ njamba nini. Koguo nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie thukuru, ndũikarĩte mũno. Wathomagĩra kũ? Okay, niĩ gũthoma kothi ĩno rĩ, thomeire kũndũ gwĩtwo Othaya. Othaya, na tũnamba gũka gũthomera kothi ya wĩra ũyũ ũraruta, tũcoke thutha hanini. Go primary ũthomeire kũ? Kana hanyu gĩcagi hetagwo atĩa? Gĩcagi gwitũ gwĩtagwo Mũkũngi. Mũkũngi. Hau nĩ ha? Kũrĩa Kinangop. Raini ya Ndũnyũ Njerũ. Koguo ngĩthiĩ na kũu Ndũnyũ Njerũ. Kũu kũndũ gwĩtwo kwa Mũnjirũ. Koguo ona ingĩũka rĩu Ndũnyũ Njerũ njuge ndĩrenda gũtwarwo gwa Kandere itinga nĩ nguonio. Kũu nĩ ũkuonio. Haya, gũthoma ũgĩthomera kũ? Gũthoma ngĩthomera Kĩrarwa Primary School. Ngĩcoka ningĩ ngĩthiĩ Kĩrarwa High School, no ndiarĩkirie ũguo. Ndwahotire kũrĩkia high school? Nĩ tondũ wa kĩ hihi? Tiga gwĩtigĩra, haha nĩkĩ gĩatũmire hihi ũrege kũrĩkia? Tiga kũmaka twĩ nawe gũkũ, niĩ twĩ nawe haha rĩ, ndiarigwo ona nĩkĩ kĩrakũmakia, no ngiuma na kuga gũka kũhũre. Aca. Okay, no tũmaũndũ twa mũciĩ ũguo. Ndũkĩaga mbeca cia kũrĩkia thukuru? Ngĩaga mbeca cia kũrĩkia cukuru, nĩguo ndathire ngĩthomera kothi ĩno ya welding. Welding, rĩu ũgĩthiĩ kũ? Ngĩthiĩ, nĩguo ndathire Othaya. Ndathiĩ Othaya ngĩthiĩ Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ kũu ndekeire grade 3. O wambĩrĩirie na grade 1? 3. 3. 3. Nĩguo ndacokire ningĩ ngĩũka ngĩka grade 2. Rĩu nĩguo ndokire Othaya ngĩrĩkĩria 2 na 1 ngĩrĩkĩria Othaya. Rĩu koguo wĩ artisan? Yeah. Rĩu arĩa metagwo grade 1 artisan? Yeah. Na kũu ũgĩthoma ũgĩthomera ũhoro wa welding. Nĩ kwenda we wendete kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩria gwĩka welding? Okay, niĩ kuma ndĩ mũnini rĩ, ndakoragwo nyendete mũno welding tondũ ndoyaga maithikiri na dynamo yayo ngageria gũ short ngona yani mwaki ũcio ũkiuma ũguo ngerirĩria kothi ĩyo mũno. Haya, no gũtũire dynamo. Dynamo ĩrĩ ti kanyamũ karĩa gathiũrũrũkaga nĩgetha itawa rĩgakana. No gũtũire? Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ya tene ndĩ primary, rĩu kĩũndũ kĩu gĩokire ũguo ngĩigua nyendete kothi ĩyo mũno ya gũcinĩrĩra. Haya, wathiĩ kũrĩa thukuru ya Othaya, nĩkĩ gĩa kũ-inspire ũkĩenda nginya kwĩciria ũhoro wa indo nene? Okay, ndathi ndĩ Othaya rĩ, nĩguo kĩndũ 2010 hau ũguo rĩ, nĩguo ndagĩire na rĩciria rĩa ũrĩa ingĩthondeka kĩndũ gĩa kũrĩma, tondũ niĩ nyendete kũrĩma, no ndiendete kũrĩma na icembe. Ngeciria ũrĩa ingĩthondeka kĩndũ gĩa kũrĩma, nĩguo ndokire na idea ya tractor. Ngĩũka ngĩciragia, ngĩka mathabu makwa. Kĩndũ 2014 nĩguo ndambĩrĩirie kũgũra materials cia gũthondeka cia gũthondeka itinga kuma 2014. Twari ũhoro wa mĩaka ĩna mĩthiru. Tareke tuone mbica ĩyo ya itinga rĩu nĩgetha twambe, ndĩrenda tuone itinga rĩu tũkĩroragĩra rĩo tũtware ũtware o tũkĩrĩonaga nĩrĩo rĩrĩ, na twĩre rĩu rĩrĩ warutirie ha magũrũ ũkĩgũra kũ kĩ? Okay, magũrũ marĩ ũguo rĩ, ngũrĩte gwa scrap metal. Ngathiĩ gwa scrap metal ngoya pieces, ta rĩu ngĩoya magũrũ macio, steering, rĩu ĩyo nĩ engine, ĩyo nĩ engine ya Rista. Ĩno nĩ engine ya Rista. Yeah, nĩyo twatũmagĩra gũthĩa nayo mũtu, na niĩ ngiuga ndikũmĩendia, ngũtũmĩra nayo gũthondeka a main tractor. Ĩno engine, ĩno engine. Ĩkoragwo ĩ gĩthĩi. Gĩthĩi kĩa gũthĩa mũtu. Ĩyo nayo nĩ gearbox. Gearbox ĩyo nayo rĩ, ndamĩrutire o kũndũ ngari itemangagwo gwĩtagwo gwa Kĩmondo. Ngĩthiĩ ngĩgũra gearbox ĩyo. Rĩu wagũrire mbia cigana? Ĩyo ndagũrire 7000. 7,000. Na mbeca icio ũraruta kũ? Na ũroneka ũrĩ njamba nini. Ndo mbeca. Okay, niĩ ndĩna workshop, ndĩna workshop yakwa harĩa Jaus Corner, ĩtaga Dish Metals Work. Rĩu hau noho ndehũrithanagia, ndona tũbeca, ngathiĩ ngagĩra, ngaiga nyũmba. Ta rĩu haha ndĩrona ũraka kanyamũ karĩa ga kũgirĩrĩria ndũkaurĩrwo. Ĩyo nĩ Nĩko rĩu ũraka, nĩ shelter ya itinga. Nĩyo ndakaga tondũ wa kurĩrwo. Rĩu nĩho workshop yakwa ĩrĩ. Kũ design kanyamũ ta gaka nũ kũ-designagĩra? Nĩ nde-designire, ngĩgacora, ngĩ-design rĩu ũrĩa ngwendaga gakorwo kahana. Koguo ti mũndũ atĩ ũ-designire, niĩ nĩ niĩ kila kitu nimefanya hapo. Na itinga rĩrĩ rĩhũthĩrĩte ta mbeca cigana kũrĩ assemble, tondũ tũgũcoka tũthiĩ nginya rĩu ũrĩa rĩhana kũu thĩinĩ? Okay, itinga rĩrĩ kũrĩ assemble ũguo wothe rĩ, nĩ ndũmĩrĩte like 2100, 200,000. 200,000. O irio icio ũgathiĩ ũkĩgũraga kĩmwe kĩmwe. Ngathiĩ ngĩgũraga kĩndũ kĩmwe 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 ũguo ũguo. Na cuma ũngĩ kĩgũra hardware. Ta rĩu haha ĩno nayo nĩkĩ? Ĩno no engine bado? Ĩĩ, ĩno ĩ haha mbere ya redio. Kau ka redio nĩ gatũ? Ĩyo nĩ ĩna cooling system ya maĩ na Radiator? Ĩĩ. Na ĩno ĩngĩ na gakunĩko hau igũrũ rĩ, nĩ itangi rĩa maguta. Ya maguta rĩhũthagĩra kĩ, betũrũ kana ndithũrũ? Ndithũrũ. Ndithũrũ. Tũmagĩra ndithũrũ, ĩĩ. Kĩbara ndĩrona nĩ kĩa ngari. Ĩĩ, kĩbara nĩ kĩa ngari. Ona gearbox ĩyo njĩkĩrĩte bado no ya ngari. Na ikũhota atĩa gũtwara na rista na engine na kĩbara na gearbox? Na gearbox, okay, kũringana na ũrĩa njĩkĩte rĩ, O nĩguo ĩrurumagio? Ĩĩ, ũguo rĩu nĩguo ĩrurumagio. Mũndũ ekĩraga cuma ĩyo hau ũguo, ũkamĩthiũrũrũkia nginya ĩkagĩa momentum. Ũgacoka ningĩ hena shock ĩkoragwo na harĩa, ũkamĩrekia ĩga pick. Ta ũrĩa nduthi ĩrũga ĩrurumagio? Ĩĩ, no rĩu ĩno rĩ, nĩ gũthiũrũrũkia, ũkamĩrekia shock ĩga pick. Okay, ta rĩu harĩa mbere ũngĩrora rĩ, okay, maya nangĩte nĩ maguta. Mau ũrakinya nĩ maguta. Ĩĩ, macio nĩ maguta. Haya, haha mbere ũngĩrora nona hena kanyamũ ke harĩa karathiũrũka kagucĩtio nĩ spring. Kĩu nĩkĩo kĩraci gĩakwa. Nona na thaa ici kĩraci rĩu ndanyita kĩraci rĩu ndĩngĩthiĩ. O No rĩu ũkinyĩte kĩraci thĩinĩ. Ndagatha mĩkwa ĩrĩa harĩa ũguo rĩ, nĩ kũgĩa na tension ya gũkũra. Kĩu nĩkĩo gĩkĩraci gĩakwa. Ũgĩciria rĩciria rĩrĩ rĩothe rĩ, nĩ kũhingũra wahingũria itinga rĩgima ũkĩamba kũrora ũrĩa rĩrutaga wĩra, kana no kũgeria wageragia nĩgetha cingĩrane? Aha, haha niĩ hatirĩ handũ ndathiĩte thĩ ngahingũra itinga. Niĩ no yani niĩ ngiuga nĩ ta kĩheo, tondũ ndagĩthirie ngĩka ithabu rĩakwa rĩ, ndoyaga ta engine, ngeyũria atĩrĩrĩ, engine ĩno rĩ, ngũmĩconnect atĩa na gearbox? Ndekĩra kĩraci kĩa ngari gĩa kawaida gĩgũtũra kĩngiaga mũgũnda nĩ kũhĩa, tondũ nĩ ngari ndĩrenda, yani itinga rĩrĩa rĩrutaga wĩra mũritũ. Ndekĩra kĩraci gĩa kawaida gĩgũtũra kĩhĩaga. Nĩguo ndagĩire na idea ya gwĩkĩra belt icio. Belt icio manyamũ marathiũrũrũka? Mĩkwa ĩyo, mĩkwa ĩyo rĩ, njĩkĩrĩte ĩ loose. Haya, hĩndĩ ĩrĩa ndaranga kĩraci rĩ, ĩkaregera. Nona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda. Nĩ ĩhiũhaga kwanja? Nĩ ĩhiũhaga? Aca, ndĩhiũhaga tondũ nĩ ĩtatũ, nĩ ĩtatũ. Ha, hĩndĩ ĩrĩa rĩu yaregera rĩ, ngĩenda ĩkũre rĩ, ndekagia kĩraci ĩkegatha, ĩkahota gũkinyĩria engine, ĩkahota gũkinyĩria gearbox hinya, ĩkagĩa na hinya wa gũthiĩ. Ngatha. Na rĩciria rĩrĩa ũgĩciragia rĩ, toro wĩ toro kana wokĩra kana ũgathiĩ ũkona ũndũ ũgakũgia? Okay, ta niĩ mũthenya ingĩtica ngome hanini ũguo, nĩ ngoragwo na meciria maingĩ mũno ma technology. Tau hena handũ hangiaga, ngĩamba ngĩinũka, ngĩthiĩ ngĩikara nyũmba, ngĩigĩrĩra hanini, ngiuma ona ndionire toro, ndaumire na idea. Na idea nĩyo yarutire toro, ngĩthiĩ na ngĩmenya ũrĩa ngũ-fix handũ hau na hatige gũthumbũra. Na koguo na kĩndũ ũthiĩte atĩ ũngiuga nĩ gũthomera? Aca. Thukuru ĩyo wathomeire welding? Niĩ ndathomeire arc welding, ĩno ya gũcina. Rĩu niĩ rutaga wĩra wa gũcina, no ũyũ ũngĩ niĩ njugaga nĩ ta kĩheo, tondũ nginya gearbox nĩ ngũkuohorera harĩa thũkĩte, ngũrutĩre kanyamũ kau gathũkĩte na njĩkĩre kangĩ. By the Ona way- kĩndũ ũtarĩ wona? Ĩĩ, tau gearbox ĩyo ngĩmĩgũra rĩ, yarĩ thũku igego rĩa ribathi. Ndahingũranirie thĩinĩ, ngĩruta piece ĩrĩa yathũkĩte, ngĩthiĩ ngĩgũra ĩngĩ, ngĩĩkĩra na ngĩhinga na ĩkĩambĩrĩria gũcoka ribathi. Ndĩracokaga ribathi. Na rĩrĩ, kwanyu he mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra ta ũyũ? Wa mechanic kana? Ĩĩ, kana gũkorwo hihi rĩngĩ nĩ mwarimũ kana kĩndũ ta kĩu, gũthomithia maũndũ macio ma mechanic? Aca, gwitũ gũtirĩ, ona no niĩ welder gwitũ. Na rĩu weldĩte mĩaka 8 rĩu? Ĩĩ. Na hihi mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, wĩ mwanake mũnini, nĩkĩ ũngĩkwo, nĩkĩ ũngĩteithĩrĩrio thaa ici nĩgetha ũkinyanĩrie maũndũ maya ũrenda gwĩka? Ah, thaa ici tũngĩ ingĩona support rĩ. Ta ĩrĩkũ? Ta rĩu nĩ support ĩhana atĩa? Okay, although ta ya mbeca ũguo, tondũ mbeca nĩcio citũretete down, no ona gũtuĩka gavana witũ arĩ na mũbango ũcio. Itinga rĩhe kĩndũ thũkũma narĩo? Okay, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ hĩndĩ yarĩka finishing tau toguo wona rĩgĩkua mahiga. Ah, rĩu ndĩ process-inĩ ya gũthondeka trailer na gũthondeka icembe rĩa kũrĩma. Ũrenda ĩkorwo nginya nĩ icembe rĩa kũrĩma? Ĩĩ, rĩa kũrĩma. Na rĩkuaga, ta rĩu injini yaku ĩngĩkua ũritũ ũigana atĩa? Okay, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakuĩte rĩ, ndĩrakuire thimiti tani 2. Tani 2? Tani 2. Na no wanjĩra nĩ ngia yarĩ ya ngari nini? Ĩĩ, yarĩ Tondũ ngia. ũngĩcenjia ngia ĩyo kana ũcenjie hinya warĩo, ta rĩu ũngĩenda kũrĩongerera hinya rĩkue tani 7, ũngĩka atĩa? Okay, ingĩenda kuongerera ĩkue tani 7 kana more than tani 7 rĩ, engine no ingĩcenjia. Gearbox ona ndingĩtinda ngĩcenjia. Gũcenjia engine, tondũ nĩ ya 7 horsepower. Njigĩrĩra Ta rĩu he 7 horsepower, tatarĩrie ta mami witũ ũrĩa wĩ kũrĩa Ngemwa, nĩ kuga atĩa? 7 horsepower rĩ, nĩ kuga ĩna hinya ta wa bunda 7. Bunda 7. Ĩĩ. Mũrigo ũrĩa bunda 7 cingĩkua nĩguo itinga rĩu rĩngĩkua. Rĩngĩkua. Rĩu rĩ, ingĩra Horsepower ĩmwe ũthimaga na kĩ? Horsepower ĩmwe. Horsepower as in rĩu nĩ engine kũringana na ũrĩa yũkaga yandĩkĩtwo. Na ũkamenya ĩno ĩngĩkua kĩna na kĩna na kĩna na ĩngĩkua kĩna. Kĩna na kĩna. Ta rĩu nona ĩno ya 7 horsepower ĩrakua tani 2. Koguo rĩu ingĩigĩrĩra ta ya kĩrĩa ya 15 horsepower rĩ, nĩ kuongerera tani cigana na ĩkue either tani 4 kana 5. Nĩ ũroka kũrio nĩ andũ arĩa maroraga ũigĩrĩrĩki wa indo. Oka kũria itinga rĩkana Andũ rĩkũtua ta andũ. KEBS. Okay, mwena ũcio rĩ, nĩ tũrateithĩrĩrio nĩ gavana, ona kwĩ hĩndĩ tũrarĩ gũkũ Nairobi. Na tũragĩthiĩ kũu kwa KEBS na kũragĩtuĩka twathondeka indo citũ marĩũkaga gũtũrorera. Yeah. Ĩ haha rĩrĩ, ĩ haha haha ha wathondeka kĩndũ gĩkĩ gũgĩtua gĩaku mũndũ ũngĩ ndagoke gũkobia rĩ, nĩ ũrĩ wahota gũ patent? Okay, hau ndaiguĩte gavana akiuga nĩ egũtũteithĩrĩria, koguo arĩ o process-inĩ ĩyo gũtũrorera indo icio nĩgetha hatigakorwo atĩ nĩ ngũthondeka niĩ o ngĩgiginyana rĩ, hakorwo hena mũndũ ũngĩ wĩna mbia oke athondekete na na njie kwendia. Ta rĩu ũngĩthondeka matinga maigana ũngĩtua ũngĩheo ũhoti? Niĩ no thondeke marĩa mothe ta ona ta 50 kana 100. Na njĩra maũndũ mao ũmeciragia hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro kana hĩndĩ ĩrĩa ũhurũkĩte? Gĩkoragwo kĩhana tarĩ kĩroto ũguo, ũkarota ũgĩka ũndũ na kĩndũ kĩu gĩthiĩte, na nĩ ngoya ibuku ngambĩrĩria gũcora kĩndũ kĩu kũringana na ũrĩa kĩ hakiri-inĩ rĩ, ngĩkĩruta haha ibuku-inĩ, ngona haha tĩraingĩra wega, hangĩ nĩ kũingĩra ũũ, ngamba gatarũra kau karega kũingĩrana, gathondeka gacora kangĩ. Wathondeka rĩa mbere rĩarega gũkũra weiguire atĩa? Tondũ nĩ njũĩ ndũngĩthondeka rĩcoka rĩkũre. Niĩ kũringana na ũrĩa ndekĩte mathabu makwa rĩ, ndekĩte mathabu makwa kuma A to Z, koguo ndamenyaga engine ĩno rĩ nĩ engine ya gĩthĩi, ti engine ĩthondeketwo atĩ ya gũtwarithia kĩndũ, nĩ ya gũbebeta mbembe, gũgĩka atĩ kũhũra maĩ. No niĩ ngĩka mathabu makwa ndeyũragia niĩ tondũ ndekĩra engine ĩno haha na ti ya ngari rĩ, although ĩyaga ĩna hinya, na tondũ ti ya ngari na ndĩrenda ĩtuĩke ngari rĩ, ngwĩka atĩ nona ngĩũria ciũria ta icio, ngathiĩ step by step. Angĩkorwo ta engine ndaigĩrĩra haha rĩ, ta rĩu hena mbica ciho ngĩambĩrĩria kũigĩra engine na ngĩconnect na gearbox na ĩgĩthiũrũrũkia gearbox, ngĩkĩra Rĩu haha nĩ biũ. Ngĩona rĩu angĩkorwo nĩ ĩrathiũrũrũkia gearbox rĩ, nginya diff nĩ ĩgũtwarithia. Nona nĩguo ndathire ngĩnyitithania diff, mathabu ndathiaga step by step, ngarĩkia engine na ngaconnect na gearbox, ngona nĩ ciatwarana, ngacoka ningĩ ngathiĩ kuma harĩ gearbox nginya harĩ diff, ciatwarana, rĩu nĩguo ndacoka ningĩ ngĩmiumĩria thiĩ road test. Bũrũri ũyũ twanona nginya andũ mathondekete ndege, no tũcoka kũmenya kũrĩa mathiĩ. Ũngiuga nĩkĩ thirikari, he ũndũ ndakũria wanjĩra atĩ thirikari no ĩkũhe support. Support ĩhana atĩa hihi mũngĩkorwo mũkĩenda gwĩ thirikari? Okay, support ĩrĩa tũngĩenda gwĩ thirikari rĩ, nĩ matũteithie na ta materials na mbeca, capital. Ta rutaga kũ we rĩu materials ciaku rutaga kũ? Niĩ materials ciakwa rĩ, ta cuma rĩ, ngũraga kwa Ndirango Hardware, na rĩu ici ingĩ ta gearbox kĩ ũguo, rĩu ici thiaga harĩa ngari ndakora ĩgĩtemangwo rĩ, ngathiĩ ngoya part ĩyo. Yeah. Ũgeka atĩa nayo? Okay, angĩkorwo nĩ part ta rĩu ta ya kĩrĩa ya engine, ya, oh, sorry, ya gearbox, ngoka ngamĩoya, na ndirenda kũmenya kana nĩ thũku kana ti thũku. Ndamĩoya rĩu ngoka ngamenya kana nĩ thũku, ngathondekithia harĩa ngũhota gũthondeka ngathondeka. Ta rĩu mũndũ agĩkũria, ta rĩu he mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici akaigua akona wĩna ũgĩ mũingĩ na wanjĩra ndwarĩkirie thukuru ya high school, nĩ atĩ ũngĩenda gwĩka maũndũ-inĩ maku rĩu kwĩyongerera nginya ũgĩ? Okay, ingĩenda ũrĩa ingĩenda kwĩyongerera ũgĩ rĩ, no nyende gũthoma, yani kuongerera technology, as in tũmaũndũ rĩu ta tũtũ twa mechanic, tondũ ndi kĩndũ thomeire, no nyende gũta gũthomera o ũguo. Rĩngĩ Ta reke tũthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri iria irakena na indo iria andũ maragũtũmĩra. He andũ maratũmĩra message. Haya, mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩgeretie ona gũkuo nĩ itinga rĩake, nĩ ageretie biũ. Nĩ Kanga Base kuma kũndũ gwĩtagwo Nyahuru proper. Nĩwona kũndũ gwĩtagwo Nyahuru proper? Nyahuru proper nĩ kũ? Proper, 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 proper. Nyahu proper. Oh, kuma proper. Nyahe proper, kũu nĩ kũ? Ndamĩona. Ndamĩona harĩa ĩrĩ. Haya, ũngĩ akanjĩra atĩrĩ, ĩyo njamba nĩ heo support tondũ ĩna kĩheo. Ũyũ nĩ mwai kuma Naikuru. Haya, good Derito, thanks for keeping the fire burning. Nĩ ndĩrakũririkana wega mũno harĩa Othaya Polytechnic 2013 pamoja na mwarimũ Magaci. Nĩ ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Ithuku. Okay, ũcio nĩwe warĩ ũcio Magaci rĩ, Magaci nĩwe warĩ mwarimũ wakwa wa arc welding. Na nĩwe ũthomithĩtie. Nĩkĩ no oraga ũrĩa areka, ũkaiya tũndũ, ũkarora, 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 ũkarora? Na ndarĩ serious mũno agĩthomithia, ndĩnda ũkorwo na ũgĩ ũcio mũno. Anga maũndũ maingĩ maya rĩ, anga matitwaranaga na ũrĩa mũndũ athomete ũgĩ wa mabuku? Aca, to nginya ũkorwo wĩna ũgĩ wa mabuku atĩ wĩire tondũ ndũthomete, to nginya, tondũ rĩu nĩwona niĩ kothi ĩno thomeire polytechnic. He kĩndũ ũtangĩhe ũthondeke? He kĩndũ mũndũ angĩkũhe gĩa cuma kana gĩa kĩrĩa ũremwo nĩ gũthondeka? Aca, niĩ nginya gate, mĩrango, icio ciothe nĩthondekaga, icio nĩcio ndĩonjorithĩtie nacio nginya ngakinya hau gũthondeka itinga rĩu. Nĩkĩ kĩngĩ rĩu ũngĩthondeka wone nĩ wakinyanĩra? No wakinyia kĩheo kĩrĩa wendaga kana harĩa ugaga ndakinya nĩ ndaiganĩra? Niĩ rĩu kĩoneki rĩu kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, no nyende gũthondeka itinga rĩa gũtema mĩtaro ya nyũmba. Mĩtaro ya nyũmba? Itinga kwenja mũthingi? Nĩ kwenja mũthingi ta excavator. Hĩndĩ waka rĩu nĩ ũkaiga nĩ wakinya? Rĩu nĩ ngaigua rĩu njiganĩire. Nĩ ũĩ gũrĩtwara? Nĩ ũrĩ wathiĩ kuona rĩgĩtwarwo kana No kũringana na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete rĩ, ndingĩrigwo nĩ kũrĩ operate. Ũngĩona ndũrĩ warĩikarĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa rĩrutaga wĩra? Nĩ ngũmenya. Salimia Delito sana, tulikuwa tunasoma nayo Dhaya Pole ni Helen, alikuwa jamaa mpole sana. Ndwaragia. Kule thukuru ndwaragia. Wega no guthimira, wega muno ni kuthimira uthimagira ndwendete kwaria muno. Ni although ni story nyingi ndiendaga, to ni ngoragwo rĩu ngĩciria ũhoro wa maũndũ makwa ta ma technology macio. No uthomithie mundu? Angĩkorwo hena mũndũ wĩna wendi wa gũthomera kothi ĩno, no ndĩmũthomithie. Tarĩu anake a rika rĩaku wĩna mĩaka 25, anake a rika rĩaku maraiga gũtirĩ wĩra, mereterera mathome nĩgetha mandĩkwo mawĩra. Ũkĩandĩkwo wĩra tondũ tũraruta wa atĩ tondũ nĩ arekĩra tai, ũngĩmwĩra atĩa? Aca niĩ ũrĩa ingĩmwĩra rĩ, nĩ ndakeire o ũguo rĩ, kana nĩ athomete kana ndathomete, o Ngai agĩkũrehe gũkũ thĩ rĩ, hena kĩheo kĩrĩa akũheire. Koguo we mwanake ũrauga gũtirĩ wĩra kana gũtirĩ kĩrĩa, taikara thĩ wĩĩte kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta ng'ania rĩ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ Ngai aheire? Kandeo Ngai amĩrathime mũno na mũndũ wothe wĩ Nyahururu mahe kandeo wĩra nĩguo ĩthiĩ na mbere. Itinga rĩrĩa rĩaku rĩngĩkomborwo nĩ thirikari ya kaunti rĩkuage takataka, no rĩhote no ũhote gũthondeka kĩnyamũ kĩngĩkua takataka? Mũndũ ũratũhe idea. Ta turere ũthondekete rĩ, nĩ gũkua takataka. Na no nĩ gũkua takataka cia kiro tani 2. Tani 2. Na no ũmĩnenehie ĩkue nginya kiro 7, tani 7. No ndĩmĩnenehie kũringana rĩu na ũhoti wakwa rĩ, ndahotire gũthondeka rĩa gũkua tani 2 tondũ injini ĩyo ndarĩ nayo. Tondũ ndĩrona ĩgĩkua mahiga. Mahiga marĩa rĩu haha nĩ ribathi wacokia nĩgetha ĩkue mahiga. Rĩu harĩa ũguo ndacoketie ribathi, macio nĩ mahiga. Na ũkũnjĩte hĩndĩ ngia yaregete gũcokaga ya ribathi rĩu ũkĩmĩthondeka i? Ngĩmĩhingũra, ngĩmĩthondeka na ngĩthondeka igego rĩu. Na ndiĩkĩte mechanic. Ndũthomeire mechanic? Koguo hatirĩ kĩndũ gĩothe gũthomithio wathomithirio. Tondũ ndĩrona andũ arĩa mathomaga na othaya maranjĩra we wathomagĩra welding. Welding, ya. Ndathomagĩra welding. Na hihi mũndũ no eyũrie, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩenda angĩenda gũkuongerera ũgĩ ũcio wĩnaguo, rĩngĩ nĩ mũthomathomu gũgũkĩra, ũngĩ nĩ ta engineer, he ũndũ ũngĩenda gũteithĩka na kuongerera gĩthomo? Ũngĩenda kuongerera gĩthomo kĩhana atĩa? Ta rĩu gĩkĩ kĩa mechanics rĩ, ndingĩthũra mũndũ anyongerere tondũ kĩu no ti kĩndũ thomeire. Koguo ingĩthomera no ngorwo na ũgĩ more than ũrĩa ndĩnaguo. Nĩ ũrĩ family? Family ndĩnayo, na ndĩna mũtumia na kana kamwe. Na wanjĩra kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra mawĩra ta maya mawĩra ta maya ũraruta? Aca, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra ta wa gũcina kana wa mechanic. Yathiĩ ũgĩthoma ndũmĩrĩri ici iria tũrathoma, ũngĩaranjĩra atĩrĩrĩ, huyo jamaa asaidiwe sana, ni Lilian kutoka Pipeline. Ndathi na mbere guthoma ndũmĩrĩri cianyu cia tũraigire andũ aya ethĩ mareka maũndũ, marathundũra maũndũ, mũndũ agethundũrĩra ũndũ, hatirĩ mũndũ nĩ hakiri ciake arahũthĩra. Tũkwenda gũteithĩrĩria andũ acio nĩgetha moka haha tũkamamenya. Na hĩndĩ ĩrĩa tarĩu nĩ kũ kũnene itinga rĩrĩ rĩathiĩ? Itinga rĩrĩ nĩndathiĩ narĩo kũndũ gwĩtagwo Hilos, ona kũrĩa rũgongo. Ta kilomita cigana kuma rĩu hau Nyahururu? Tondũ nĩ ndakuonire wĩ Nyahururu. Ta kilomita rĩrĩ like ta kilomita 3 ũguo. Kilomita 3. No rĩthiĩ more than kilomita 3. Niĩ hau ndathiĩte tondũ ndarĩ na handũ, nĩ handũ ndarutaga wĩra. Rĩu ndathiĩte narĩo. Nĩ ũthiaga narĩo, nĩ umaga wĩra gwaku mũciĩ ũkainũka narĩo? Ona nĩrĩo rĩnyinũkagia gwakwa. Nĩrĩo ũinũkaga narĩo? Rĩkanjokia wĩra-inĩ. Mũnyuĩre ũhana atĩa? Mũnyuĩre wa maguta rĩ? Wanjirie nĩ rĩa ndithũrũ kana nĩ betũrũ kwanja? Nĩ ndithũrũ. Nĩ ndithũrũ. Ta rĩu mũndũ wĩ Nyahururu, mũndũ ũĩ kuma Jaus Corner rĩ, nginya Busara rĩ, ĩkuĩte mahiga macio wona rĩrĩ narĩo rĩ, rĩathire Busara na rĩgĩcoka na maguta ma 200, ndithũrũ ya 200. Koguo mũnyuĩre wa rĩkuĩte tani 2. Koguo mũnyuĩre wa maguta rĩ, ĩtinyuaga ũguo. Rĩu wanjĩra ũrenda kũrĩakĩra kĩgĩkũmbĩ kana nĩkĩo ũrarĩakĩra? Okay, rĩu mũbango ũrĩa ndĩnaguo, ndĩrenda kũrĩakĩra trailer, njoke ndĩrĩakĩre icembe rĩa gũtema mĩtaro na rĩa kũrĩma. Ũrĩhagia andũ kũrĩma? Rĩu ngathiĩ ngarĩma, although na no ndĩrenda kũrĩma. No ndona wĩkĩrĩte magũrũ ma ngari, he ũndũ wĩciragia ũhoro wa magũrũ manene mekũhota tondũ nĩkĩkwenda kũndũ rĩngĩ gĩgĩthiĩ gĩkwame? Okay, kũringana na ũrĩa ndĩreciria ũhoro wa magũrũ macio ma thutha rĩ, nĩngũmekĩra ũguo tairi ihana round rĩ, nĩngũmĩkĩra ibati round, njoke ndĩrĩigĩre cuma igũrũ cihana mbano cia itinga. Atĩ ona ngari ĩyo yaingĩra, itinga rĩu rĩaingĩra mũgũnda ũguo rĩ, gũtirĩ handũ rĩrĩkwamaga. No magũrũ magũkorwo marĩ o macio. Nĩwonaga ta Kenya tũngĩhota gwĩthondekera indo ici tũtira tũkĩgĩra na kũrĩa nja? We waikia Kenya. maitho ũrĩa waikagia, no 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 waikagia maitho ũkaigua kĩndũ gĩothe made in China, made in where. No wone ta tũngĩkorwo na indo ta icio tuonage made in Kenya? Reke tuge Kenya tutige kwĩira. Kenya ta rĩu ta Laikipia twĩna ma innovators maingĩ aingĩ mũno. Ta rĩu hĩndĩ ya innovation Laikipia rĩ, nĩ twaumĩrĩte andũ aingĩ mũno, andũ more than 50, na gavana witũ nĩ atũnyitĩte guoko tondũ nĩwe ũtũmĩte tumĩre ũũ. Na Kenya niĩ no njuge no tũthondeke matinga. Kenya no tũthondeke indo citũ twandĩkage made in Kenya na cigatũteithia na ikĩenderio nginya mabũrũri ma na nja. Ta rĩu tũngĩhota gũthondeka ta matinga ta macio ũguo rĩ, indo ta irio tũrĩrĩmaga na matinga, koguo ma expenses matirĩkoragwo me maingĩ, nĩtũrĩhotaga kũhũnia ĩkorwo nĩ ta kũrĩa twaigua kwĩna ng'aragu thĩinĩ wa Kenya, tũtithiaga gwĩtia ũteithio na nja. Ithuĩ no ithuĩ tũrĩteithanagia. Ta rĩu ĩkorwo ta Laikipia tũngĩhota gũthondeka matinga ta macio ũguo, tũkorwo tũrarĩma na matinga, tũgũkorwo na irio nyingĩ. Koguo twaigua kũndũ kũna gũtirĩ na irio rĩ, ithuĩ nĩtũrĩmahotaga kũmahe irio tondũ twĩna irio nyingĩ, tondũ tũtirĩ na ma expenses maingĩ. Andũ arĩa mothe manao makwĩraga atĩa, kana andũ arĩa mokaga kuona itinga rĩu nĩkĩ makwĩraga rĩngĩ, nĩ mathĩna marĩkũ maigaga rĩnamo, kana nĩ challenge irĩkũ wonaga andũ makiuga rĩrakũrehera? Ũthũ wa challenges nĩ nyingĩ. Nĩ challenge. Andũ, okay, nĩ andũ, okay, andũ nĩ mokaga rĩu ta hau ũguo wĩra-inĩ, ũkaigua rĩu arĩa matendaga kũnoga maroka magakwĩra, "Ai, dish ĩno nĩ bangi, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ." Nona no challenges ta macio ũguo. Ũthũ ngamera niĩ rĩ, nditũmagĩra icio mũreta bangi na ndiũĩ nĩ ndũ ĩyo, no niĩ ndĩna ũma atĩ kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ ngũkĩrutithia wĩra. Na thĩinĩ wa wĩra waku, tiga challenge ya kũ discourage nĩ andũ, nĩ challenge ĩrĩkũ ĩngĩ ũgeragĩra? Challenge ĩrĩa ngeragĩra rĩ, nĩ ata kĩrĩa ta material iria tũratũmĩra rĩ. Material. Sometimes nĩ irathiĩ ikaga, nĩ ũrenda gũtũmĩra kĩndũ kĩna heavy gauge, no rĩu ũkuwa nĩ ũkinyire kĩndũ kĩu rĩ, okorwo nĩ ũgũtũmĩra mbeca imwe nyingĩ mũno, ũgatũmĩra shortcut. Watũmĩra shortcut rĩ, nĩ ĩroka rĩmwe ĩkarehe gathĩna, no rĩu hĩndĩ ta ĩyo ũgakorwo nĩ ĩgũteithia teithĩtie ũkagĩa na hinya wa kũgũra kĩndũ kĩu kĩna hinya, yani as in, ta ĩkorwo ta cuma ta ĩyo ĩna hinya, cuma ĩkũhota kũndeithia. Andũ marika maku maranjĩra wĩ biũ, ona andũ arĩa akũrũ rĩu gũkĩra maranjĩra atĩrĩrĩ, njamba ĩyo nĩ yatũmakia. Nĩ rĩmwe nĩ wĩkaga ũguo ũgacoka ũkeyũria kana no niĩ ũgekunya ũkona kana nowe? Ta rĩu rĩathiĩ ndambire ngĩmaka, ona ngĩikara handũ ngĩyũria, hĩ, na kaĩ Ngai nĩ wa magegania ĩ, to niĩ hĩ, niĩ ndonire tarĩ kĩama, reke njuge nĩ kĩama kĩa Ngai. Andũ makwĩrire atĩa, aciari aku hihi, andũ arĩa mũikaranagia nao? Ta my mama akenire mũno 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 mũno, na akĩnjĩra akwenda tu oke arĩone nĩrĩo rĩrĩ. Nĩ rĩa kũũrũka. Nĩ rĩa kũũra. Tondũ ndĩrona ũkĩthiĩ ũkĩrĩongagĩrĩra indo, ũrathiĩ ũkĩrĩongagĩrĩra indo rĩ, ũgakinya hau rĩu nĩ rĩakinyanĩra ũrĩa wothe wendaga? Okay, ta rĩu hau wona rĩkinyĩte rĩ, nĩ rĩtigĩtie gwĩkĩrwo, okay, ta rĩu ta ira rĩrekĩraga alternator. Alternator nĩ ũndũ wa matawa na process ĩyo ya indicator kĩ ũguo, nĩgetha rĩ engine ĩkorwo nĩ ndĩku side ya engine, nĩgetha rĩu thiĩ mwena wa thutha njĩkĩre icembe rĩu na trailer. Rĩu hĩndĩ ĩyo no njuge at least nĩ irĩku, na mũndũ agĩũka no ndĩmwĩre oya rĩrĩ wambe ũrute wĩra narĩo. Ũhoro wa gwĩciria na mwanake mũnini tawe gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa gũkũria bũrũri na gwakĩra bũrũri, ũngĩenda ũkaririkanwo na kĩ? Wĩrĩ mũnini mũno, ũngĩenda ũkaririkanwo na kĩ? Kũririkanwo atĩa? Ta rĩu nĩ tuge ũrĩa mũndũ ta rĩu tũririkanaga Wangarĩ wa Maathai, tũririkanaga Mĩcũkĩ, we ũkenda kũririkanwo na ta kĩ ũguo hihi? Niĩ no nyendie kũririkanwo na tekinoronjĩ ĩno ya tũthondeke, yani tekinoronjĩ ya Kenya. Kĩndũ gĩa gũkũ gwĩthondekera. Kĩndũ gĩa gũkũ Kenya, especially Laikipia. No ũthondekere mũndũ ngari? Ngari nĩ gũgũthondekera. Ngari ta rĩu ĩngĩtĩka thikũ cigana gũthondeka? Ngari ĩngĩkorwo ĩna material rĩ, nĩ ĩgũ take like 2 weeks. 2 weeks. Tondũ ta rĩu rĩrĩ ngĩthondeka rĩ, ndaihũria form ya innovation rĩ, mokire mweri 17 na mweri 25 nĩ ndarĩrĩkĩtie, June. Mweri 25 ndarĩrĩkĩtie na Icio rĩkambĩrĩria nĩ thikũ gũthiĩ. 8. Na rĩkambia gũthiĩ. Koguo ndarĩthondekia na wiki ĩmwe, ta wiki ĩmwe na thikũ. Ngũthomere rĩu kijana ako sawa, ashikiliwe, ako na talent, nĩ endu kuma kũndũ Maragwa, na andũ aingĩ nĩ maracokeria gavana wanyu Nderitu Mũrĩithi ngatho nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra na kũmũhe kanya ga kuonania iheo ici. Nĩma. Speed ĩyo ĩthiaga ta kilomita cigana? Okay, speed ĩyo kũringana na ũrĩa ndĩmĩthondekete rĩ, tractor ĩyo ndĩmĩthondekete ĩtarĩ na speed, ĩna hinya. Ta rĩu ũngĩrora engine ĩyo yakwa rĩ, pulley ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ rĩ, nĩ nini, no ĩno ĩ haha thĩ rĩ, nĩ nene. Koguo ninĩte hinya wa ihenya rĩa speed rĩa engine ngarĩtua hinya. Koguo rĩ, speed ndĩngĩthiĩ na speed nene, although ndirĩ ndĩramĩthimĩra, no No ĩthiĩ. Nĩ ũrĩthiĩ wĩkĩre nĩ ũrĩthiĩ wĩkĩre speedometer. Rĩu ndĩ process nĩ ya gwĩkĩra speedometer nĩgetha ngahota gũthima indo ta icio speed ũguo. Na rĩngĩ wĩkĩre karendi nĩgetha ũkaigua ngogoyo. Ngaigua Na gavana na gavana. Kũrĩa ndacokire kũmenya nĩ rũĩ Kamau. Kũrĩa Nyahururu rĩ, ici nĩ njamba cia ngogoyo. Ah, kabisa. Athiĩ ũgeithie njamba ĩno. Mambo poa sana. Kabisa. Yeah, kabisa. Nyahururu nĩ kwega. Nĩ kwega biũ. Ikara thĩ Thank you, tukaithie na thank you. thĩna. Andũ aingĩ nĩ maraiga atĩrĩrĩ, bro nĩ ũgeretie mũno, Ngai agũteithie. Nĩ kwenya wa kwenya kuma kũndũ gwĩtagwo Mnarani Kilifi. Na wanjĩra nĩ wĩkĩraga maĩ. Maĩ nĩ mathiraga? Okay, kũringana na ũrĩa engine ĩthondeketwo rĩ, ĩcamũkaga mathaa 2 ũgacenjia maĩ macio kana ũkongerera mangĩ mahehu. Na maguta nĩ ndithũrũ na maguta nĩ wekĩra nĩ ũguo. ndithũrũ. Wekĩra ũihũria gatangi kau ka rita 5 400 400 hau ũguo rĩ, kegũkũhe service biũ. Ndona nĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩa mwanya na nĩ mũndũ ũrenda kũnyitĩrĩrwo, kũnyitĩrĩrwo nĩ society, kũnyitĩrĩrwo nĩ bũrũri, kũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe wĩ hakuhĩ nake akinyanĩrie kĩoneki kĩrĩa enakĩo. No ũyũ no athondeke matinga marĩa mangĩrĩma Kenya, East Africa, Africa na thĩ ng'ima. Matinga maya mũiguaga ndikũmagweta marĩtwa, brand ici cia matinga mũiguaga rĩ, cianjĩrĩirio gũthondekwo nĩ andũ ta aya kũrĩa Rũraya, kũrĩa gwa thũngũ, koguo anyitĩrĩrwo. Tarĩu mũndũ wathoma iga atĩrĩrĩ, wonderful, these are the stories we have been waiting for, these scandals. He namba yake nĩgetha tũmũ-connect na innovators a program ya USAID, ũteithĩrĩrio ũhote gwĩka kĩũndũ gĩgũtũma kĩndũ kĩu wĩnakĩo rĩ gĩthonde, ti gũka megũkua moye kĩrĩa ũthondekaga, mũke magũteithĩrĩrie gũgĩthondeka makĩria na wegega. Mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa? Okay, mũndũ angĩenda kũnginyĩra, ndĩna namba ya thimũ ĩyo 0715 348 212. Cokera rĩngĩ. 0715 348 212. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Thank you mũno. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mwahana mũno na Samirongo. Nĩ wĩragwo nĩ mwahanaine na Samirongo? Samirongo. Ũrĩa mũini. Nĩ kanda ĩgĩtwo Peter, nĩ Peter kuma na Rumoro ũroria ũguo. Nĩ rangi wa mbeca. Nĩ rangi, no akĩona rangi wa mbeca biru wa biũ. Kabisa. Ta support wewe. Ndatwarirwo kũrĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor JJ. Twĩ haha Inooro FM rĩ, ũgakĩnyita akĩnjĩra ũkone njamba ĩna haha ĩ, na njamba ĩyo ĩkĩte kĩũndũ ona nĩ kĩamakia. Na Pastor JJ thengio mũno. Kabisa. Koguo harĩ ũndũ ũngĩ? Ndenda rĩrĩ gũthoma ĩno ya Kevo araiga kutoka Kariobangi, mimi ni mechanic lakini sina job, tunaweza saidiana, atupe namba tafadhali. No korwo heana namba andũ mangĩenda gũka kũnyitanĩra mũthondeke kĩndũ. No ona hakiri mũndũ angĩka gũkuongerera no ũhote gũcioya. No hote gũcioya, tũkũranie hakiri tũthondeke kĩndũ perfect. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ. Andũ aingĩ rika rĩaku rĩgĩtaga Dish. Rĩnjĩtaga Dish. Rĩkĩithie nyina wa Dish. Okay, nĩngũgeithia Ĩno kamera, kamera ĩno. Okay, nĩngũgeithia mami kũrĩa mwena wa Ng'arua. Mwĩre ndamũgeithia mũno na ndĩmwendete. Na family yakwa ĩ kũrĩa Nyahururu. Na arata akwa othe me Jaus Corner nĩ aingĩ mũno marandũmire ngeithi, ndingĩhota gwĩka atĩ othe. Na Mr Drango ndikũriganĩrwo nĩwe, nĩ andeithĩtie mũno. Asante sana. Thank you mũno. Njĩra mena jeshi yaku kwanyu gũthiĩ gwetereire. Na ngoni nyũmba ũkomborete ũmenye ũgũthiĩ wongererwo rent. Mwene mũnene kuga nĩ ũkire kwa Inooro. But thank you so much. Nĩ tũkũgeria kuoya kanya gaka tũgateithagĩrĩria Kamau njamba ta ici nini, njamba ta ici ireka maũndũ ma kwĩrutĩra na hakiri ciao, na tũkona Kenya no ũguo yaiga. Tũkũmateithia ũrĩa thweri ciugaga kwa hali na mali. Njetagwo Kamau wa Kang'ethe, gũtirĩ mũnini mũkĩa. Na nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, Ngai enda, cemania mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Inua. Tukuheaga loan rwa biashara nĩ ruo business loan, development loan, asset financing, mkulima loan, fithi na emergency loans. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0710880475 kana 0715557848. Dimcare Sacco, your faithful financial partner. Thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩrekererie harĩa tũragũcanjamũra na nyĩmbo cia kĩrĩu, Cause baby you're my jiggy jiggy. Unanipa giddy. Mixes mwaki mwaki na mangĩ maingĩ megiĩ gwĩkenia. And I'm with you, all I get is wild thoughts. Nyitanĩra na Duncan Mũrũnyo, Wanjikũ wa Kabaya na Peter the Miracle Baby. Such a short way up and such a long way down. O Juma kuma thaa 8 cia mĩaraho. Ngurubu yarĩ kwao. Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ wakarano? Ya kĩũria kĩngĩ kĩrĩkũ? We, ngurubu ĩ gwakwa. Macawe yarĩ kwa Kĩmani. Nĩ mathako marĩkũ ũguo nĩguo mũrabangire mũthũge thukuru We nao. Ira nĩ ũrakahũrire mboga kwa wakaranu? Ndoria atĩrĩrĩ, kana ira nĩ ũrakahũrire mboga kwa wakaranu? Ai. Maũndũ marĩa mandehe nĩ atĩ ndĩrenda kwendia mũgũnda ũmwe wa mĩgũnda yakwa. Atĩ mũgũnda? Ĩni. Nĩ wakũra wĩna mũgũnda gũkũ? Ndiũĩ. Gũtirĩ mũgũnda ũrendio gũkũ. Rĩu mami nĩkĩ ũraritũhia maũndũ maya? Ndirĩ ũndũ ũritũhĩtie. Ndakũra gũtirĩ mũgũnda ũrendio. Hakuna. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga naiyũ naiyũ. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Tũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Huyo Brenda si wangu, sijui ulimwokota wapi. Je, Kumbo ataweza kubadilisha kosa lake la awali ama atabaki kujuta? Yaani Linet, unatarajia niende kazini hata kabla sijakula chochote? Dad, mimi hata hujakula kitu. Sijali, hata mimi niko hivyo hivyo. Majuto ni mchezo wa kuvutia na wenye burudani tele. Si ulinunua nyama choma na pesa yote ya makaa. Si pia ulikula hiyo nyama. Nani? Sasa kile kimfupo nilipenda ulinda nyama. Unajua dada kana uliona Karimu? Ama ndo maana unaenda kufua ndo upate nguo ya kusimamia harusi. Mara gani haya mnaongea? Kwa nini nimefanya nini baba Brenda? Huo mpango wa kumwoa mwanangu Linet. Sitaki, sawa? Tazama Majuto kupitia simu yako ya mkononi katika Viusasa pekee. Kwani kukopa ni dhambi? Si hata nchi yetu kukopa kutoka kwa World Bank. Kupata app ya Viusasa, tuma ujumbe mfupi kwa neno Viusasa kwa 40984. Nilijua hiyo shabiki kwa kuona kwa TV na kusikia kwa redio, na ndugu yangu aliniambia ucheze hii utaweza kuwa mshindi. Nataka hii pesa nitumie kusomesha watoto wangu na kupanua biashara yangu. Kokiamwa kongoi, akwamwoe kongoi kora kabisa. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Kenya juima baritage thongorino mbere ũkaga kumuninga uraithare kĩa washuka washuka nĩ ndari yakwa kĩa washuka washuka nĩ ndari. Inoro FM Mugi nĩ mũtare. Inoro. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Are we not invited? But we have gifts. Valeria. Mommy, best. Morning. Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. DJ Smile. You're my the bar on the beat. Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifo zikwe na mie. Oh baby we nogeshe nogeshe baby, baby nogeshe ninogeshe nogeshe baby, baby nogeshe magwaju kwachu kushare na watu sitaki. Oh baby boda boda yangu vipini pande mishikaki siwezi, basi nogeshe nogeshe baby, baby nogeshe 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 baby, baby nogeshe. Raha raha tupu kupendana na wewe, raha tu, raha raha tupu kupendana na wewe, raha tu, raha raha tupu kupendana na wewe, raha tu, raha raha tupu kupendana na wewe, raha tu. Unanipaga furaha ukiniacha utanipa jakalaro, nipe mimi kwingine we useme no, shinde ibilisi kwenye kichwa cha Umuthi ni muthenya wa Wendo Wednesday, ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoragwo twetereire mũno tũrĩ ithuothe tondũ wendo nĩ ũhutagia o mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Mwĩgangaro tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ wendo na gũthaka nyĩmbo cia gũthuthĩra kana cia kũhoreria ngoro kana cia gwĩka atĩa ngoro DJ Smiles, kana cia gũkenia ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wa wendo. Ngwenda gwĩka atĩa? Cia kũmĩthambia na kũmĩthũathũa. Nĩguo nĩguo. Tũgathaka nyĩmbo cia gũthambia tũgwĩtwo nĩ DJ Smiles na gũthũathũa ngoro thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Mwĩgangaro ceceni Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na niĩ rĩakwa nĩ DJ Smiles kana the ever smiling DJ, na nĩ tabarĩra ya Mwĩgangaro thĩinĩ wa Inooro TV. Wenda gũtwarĩria twarĩrie kũhĩtũkĩra Inooro TV kũu nĩ mwena wa Twitter at Inooro TV at DJ Smiles, Facebook DJ Smiles oro hamwe na Inooro TV na hashtag nĩ Mwĩgangaro. Nayo Facebook page yakwa nĩ Nyambura wa Kabuĩ, ũkorwo ũgĩtwĩtia rwĩmbo rwa wendo kana gũteka kaũndũ o gothe kana kwendithĩria mwendo waku ndũmĩrĩri ya wendo kana rwĩmbo rwa wendo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ageni aitũ mekũrĩkia gũkinya twĩna gũkũ matongoretio nĩ Magua Kĩoi na jeshi yake yothe mekũrĩkia gũkinya, no ti jeshi ya mĩcinga, nĩ ya kwambũra indo ici cia music kana atĩa jeshi kamũgũkira kana atĩa jeshi Ĩyo ũrameta rĩtarĩ. Ĩni. Nĩ NYS. Thengiũ mũno Magua Kĩoi nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Yeah. Yes, ũhoro waku? Ti mũru. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. No ithuĩ tũtiĩ kwaria mũno twĩ kũina. Ndũgĩtũtongorie. Tũine rĩu. Ĩka ũrĩa wĩkaga wega biũ. Ndaciarĩirwo gwitũ ndĩa kanyũmba-inĩ karothiro mũciĩ warĩ andũ karoe-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka ũtangĩrĩmĩka. Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda ariũ maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na aciari marĩ mĩhango-inĩ na tigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndeithagie tũgondu. Ndakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanirie ndundu na aciari na arĩa maitũ makenja tũthiĩ cukuru na nĩgetha tũkĩrore kana nĩ tũkĩguna kana nĩ tũkĩguna. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra ngĩthũkũma ndĩna kĩo atĩ nĩgetha ndeithie aciari akwa ĩrĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Yegithe mũrĩo nĩwĩrĩagĩra nĩndarĩire na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona na ate aciari ake na ate aciari ake. Nĩndaigĩte ndũgũ na mũirĩtu watũmire njũra mũciĩ na maica ma Mombasa ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndirĩ ingĩtũmĩra maitũ ingĩtũmĩra maitũ. Nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira hano ta mũriũ ũrĩa mũrĩte baba na maitũ nyamũkĩra ĩ njoke moko-inĩ manyu ĩra we mwendwa ndigoro rĩu nĩndainũka rĩu nĩndainũka rĩu nĩndainũka. Mũndũ no ũkarĩwo na wega ona ũru wake no ũkarĩwo na ũru ĩthi gũtirĩ wathĩ ũkarĩria igũrũ ĩ ndũkae kuona ta wakĩarithia mũno ĩniĩ wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩ mũno. Njĩka na njĩka nayo ndĩkage marũrũ ũguo ndĩraigua nayo menye no ũkaigua ĩrĩmo wendĩraturwo nawe ũgaturwo merĩ thĩna ũrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ wĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ĩ ũrĩa gũtarĩ nĩngona marĩ nongĩ tene. Nĩthũmũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ ikaiga nĩ wameneire kĩmũnyendi wakwa kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩbeo we ndĩreyũria nawe menye nĩ ũkeyũria ĩwetha gĩto na meigua ĩtari. Ngeragia mũno gũtindania na arata akwa nĩgetha twarangie nyone kana we wariganĩra makae ciugo ngona to niĩ ndĩna thĩna no twatigana hakiri ciakwa ikahaica mũno ũguo ndĩretherera arata no getha ĩna no gũkorwo kamacaria thĩno yothe ũmage. Kana njĩka nayo ndĩkage marũrũ ũguo ndĩraigua nayo menye no ũkaigua ĩrĩmo ũguo ndĩraturwo nawe ũgaturwo merĩ thĩna ũrona nĩndĩ ũkonaga igana rũĩ biũ wĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ĩ ũrĩa gũtarĩ ĩndĩ ngona marĩ nongĩ tene. Wanyandĩkĩire mamũico ona irumia wanumĩte cirio gũkũ ĩthĩna na nĩ ya mũico kanjĩra atĩ ngoko iki inyoni ũgĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ we wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaigua gũkwĩruta ĩ muoyo. Chakacha. Sauti ya Kabeti. Veronica, nĩkĩĩ ũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda nawe twendanire ũrĩ mwarimũ maendia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ mate kũgerera ibuku gwaku nyũmba woka we Kisii ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Kana mwendwa warĩra ũkahoya Ngai ndekie cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagĩrwo kũra mũbira na nĩ wandirika ndirikana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanjonirie. Ndarĩkia cukuru mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na gĩkĩgĩa kĩũga ũkaga wĩra-inĩ Koigo rĩ mwarĩ wa maitũ njetwo tuonane kanjĩra ena niĩ maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thenema cia wendo maica ma igũrũ. Ndĩrageria ũkoma ũkarema na mandĩke no wanae ĩkĩra nĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtike ũndũ mahĩtia niĩ ngoyo Ngai anjĩka mwene kamũinagia hĩndĩ yake na hĩndĩ ya ikeno. Etagwo Magua Kioi agatwarithia wega thĩinĩ wa Wendo Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro waku Magua o rĩngĩ. Kwega mũno. Ĩĩ. Ndĩrona ndĩrona thithino ĩkĩanjia gũitĩka. Ĩ bado. Ah, ĩyo bado. Ĩĩ. Ũtukũina rĩu rĩrĩa wĩinĩte mathaa maingĩ biũ rĩ, wĩinaga mathaa maingĩ ũtekũhũmũka. Nyinaga mathaa mana. Nyinĩte manini. Manini biũ nĩ mana? Ĩĩ. Ũngĩkĩheo ihera rĩa kũina no thiĩ mũgwanja manana. Sawa. Na ndirũgame. Ciothe nĩ nyĩmbo cia ndaci kana nĩ ũtukanagia? Ndaci. Ndaci? Ĩĩ niĩ nyendaga kũina cia gũkũ. Aya, cia mũhuro ũyũ wa riũa. Mũhuro wa riũa. Ndũtukanagia na cia mwena ũrĩa ũngĩ? Handũ ciũĩ? Nĩ ndĩciũĩ. Kanitha nĩ ũthiaga? No ndihetwo kĩheo kĩu mũno. Ĩĩ. Kanitha nĩ ũthiaga? Kana ũthiaga kanitha ĩrĩa ya DJ Smile? Nĩ thiaga no rĩngĩ nĩ harambĩ. What? Ĩni tondũ rĩu rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngĩthire Saturday ndakĩgũtha rwĩmbo harĩa ndĩragũtha ndakinya nyũmba kĩroko thaa ithatũ rĩ thiĩ kanitha njikarĩre gĩtĩ nyambĩrĩrie gũcũnga rĩ ngĩrire kĩ tikaba ngĩingĩre ngome. Ũguo wariganĩirwo nĩ Ngai waku? Ĩĩ nĩ hoyaga hoyaga mũno. Kanitha ya ma nĩ ngoro ya mũndũ. Nĩguo. Hoyaga mũno. Aya, nĩgũthiaga kanitha ĩrĩa ya DJ Smile ĩngĩkoragwo njigua makĩmĩta kĩnyũmba. Igua nĩyo no kanitha. Ĩyo no kaĩ no ti no tũthiaga kuo no ndirĩ ndona tũkĩhothithio no kaĩ no korwo tũhothagwo kĩpurani. Koguo kanitha nĩ ĩrĩa ĩrahothwo? Nĩ taguo nyonaga tondũ rĩrĩ kanitha itakĩ ndathi kanitha ngakora gũtirahothwo. No ĩyo itũ ya kĩnyũmba ndĩhothagwo. Ĩyo ndĩhothagwo? Ũthiaga atĩa? Ngwĩciria kũhotha nĩ kaunta-inĩ. Oho. Hau nĩho kũhotha. Nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria rĩngĩ Magua gũkĩria hau ũndũ wĩgiĩ kanitha harĩ we tũkwamba tũhũmũke hanini tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraihu. Magua nowe gũtũhe rwĩmbo rwa kũhũmũka naruo na ndiũĩ kana DJ Smile ũndũ ũtigĩtie kuongerera ũndũ wĩgiĩ kanitha ya Magua. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera ũhoro wĩgiĩ kanitha ĩyo twambe tũhũmũke tũgĩcoka rĩu Niĩ ndirĩ kanitha ĩna kaunta. nĩngũruta sermon. Aya, sawa sawa. Ciakwendetwo nĩ nung'e gĩtũka mĩbutĩti-inĩ no kuonanĩrĩrio makoiga atĩ mĩaka yakwa nĩĩtũkire mũno na ndirĩ mũkĩa ndĩmwĩrugĩria atĩ ndiana na nditariĩ ĩna nokĩo ngũtũma kĩama kũrĩ inyuĩ sponsors mũtikaingagĩrie aiki mabata mothe mathondekithia njuĩrĩ tiganai na kocati tonege gwĩthaithanĩrĩra narĩo ta ithuĩ tũkĩgĩe mĩciĩ. Tigũthũra kũgĩa mũka wendi-inĩ naguo biũ na tarĩ anyuaga ĩrĩa ĩrĩa njotoka kegata ke nĩ kamũthuri warĩmire tene kĩa wangarĩ ngiria araheo ikũmi na ngari akuage na nokĩo ngũtũma kĩamba kũrĩ inyuĩ sponsors mũtikaingagerie aiki mabata mothe mathondekithia njuĩrĩ tiganai na kocati tonege gwĩthaithanĩrĩra gwĩthaithanĩrĩra narĩo na ithuĩ tũkĩgĩe mĩciĩ. Athuri maroigona ngũrũ mwĩthane nyuaga aiki makoigona ya kũrainire ndiomaga mamũgunjo na inguru rwaingĩ agĩkagũrwo na niĩ njikaraga cingũ njĩra ikana no ngagĩa mũka na nokĩo ngũtũma kĩama kũrĩ inyuĩ sponsors mũtikaingagerie aiki mabata mothe mwathondekithia njuĩrĩ tiganai na konsati tonege gwĩthaithanĩrĩra narĩo na ithuĩ tũkĩgĩe mĩciĩ. Ĩno nĩ yaũ mbombo ĩno rĩ ndokĩte kũhoya ngĩkora we ndũrĩ kuo no ngĩkora nyina wa cũgũ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ he waru ciakwa ciĩ hau rĩ ciĩte nĩ mba narĩ ngĩcihuhĩrĩrie kai ine we nawe karĩ tiga maũndũ ũũ ithuĩ tikĩrĩ atĩ thumu wa kawaida. Ĩhĩ niĩ rĩ ĩno mbombo ngai mbombo yakwa mamũnyanangĩire kũnyanangĩra. Okay, keke ke atĩrĩrĩ kĩreke ngũthambĩrie ngĩkũrehere. Acha niĩ ĩno ndikuoya. View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Wanaruana on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Are you 100-aire? Maybe you're 1,000-aire. But how about you become a millionaire with Shabiki Multibet? Here's how. Get 5 instant bets for just 100 bob and increase your chances of winning over 20 million Kenya shillings. Simply go to your phone's M-Pesa menu. Click Lipa na M-Pesa. Choose Paybill. Enter the business number 290063. Enter account number SJM#auto. Enter amount 100. Enter your M-Pesa PIN and send. Remember, the more you play, the more fun you have, the higher your chances of winning Shabiki Millions. We got one shot, one life to give it everything we've got. There'll never be a better time. Honokia ciringi 500 wagũra kĩndũ o gĩothe na MyDawa. Ĩĩ, ciringi 500 free. Hũthĩra promo code IN500 hĩndĩ ĩrĩa ũragũra na ũhonokie ciringi 500 ũmũthĩ. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Download app ya MyDawa hatarĩ marĩhi kana ũcerere mydawa.com. MyDawa. Empower your health. Our search for Africa's best dishes. Shabnina! I brought a bottle. A seriously good cooking needs seriously good cleaning power. Morning Fresh. Superior grease cutting power. Kĩrĩa ũrabatara: nyama ya ngũrũwe mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrũwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrũwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi ũcoke ũreke cigĩe na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. DJ Smile. Jaro, jaro. Rotuma sharpshooters. Ekamote watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Wanyendire wĩkairĩtu kanini ũkĩnyenda hĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo ndakuonaga rĩngĩ ngahũra komu india waniĩ ndarigwo ngũkwĩra atĩa athire kũirindia kĩndũ akwa athire kũi kana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa ithĩra ndũraga ngũmicaga. Arawa, arawa, sharpshooters. Niwe warĩ mũndũ wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete ndiaĩ ndaiguaga nditũrĩirwo nĩ ciugo icio mwana wa waithĩra gĩtũmi ndarĩ o kĩrothi. Wanyandĩkagĩra marũa Lydia ũkanengera kũirĩtwo ndehere ndamathoma ngoro ĩkongerera mahũra kana kaneri ngarigwo ingĩkwĩra atĩa athire kũirindia kĩndũ akwa athire kũi kana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa waithĩra ndũraga ngũmicaga. Ndakũra mũno niĩ itarĩ nyakenya roho maina njimia kiuga anjethere kairĩtu nayo ndegwa nĩyu magaha mothe njithutha gĩkungio waracaima mũthenya barigici gĩtanda gĩakwa nĩkĩo mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩo mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria orominde maina hamwe na mũgotone makĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Mwendwa akorongo heteirie ndari mwendwa akorongo heteirie ndari oka tuikare thĩ twarie citi oka tuikare thĩ twarie citi tiga kũndekania thĩ ta cumayo tiga kũndekania thĩ ta cumayo ndari. Mwendwa sonke mĩrigo nyũmba ndari mwendwa sonke mĩrigo nyũmba ndari cenjia nguo ngũtware handũ switi cenjia nguo ngũtware handũ switi ndeto cia mũcene tigana nacio ndeto cia mũcene tigana nacio ndari. Mau tonde na muhiki ungi ndari were tonde na muhiki ungi ndari Mwendwa na macio nĩ maheni switi. Mwendwa na macio nĩ maheni switi. Ndari niĩ ndirĩ ũngĩ nĩwe wa mũmwe. Ndari niĩ ndirĩ ũngĩ nĩwe wa mũmwe. Ndari ndirĩ ũngĩ. No ejeri nĩgũte. Thiaga koinange tũtarĩ na ũmenyo. Ahũra mĩgũnda ĩtarĩ na taitũ. Ũcokaga kũmenya thutha-inĩ wĩ mwende. Na watuĩria ũhoro ũcio ũkona nĩgũte. Na watuĩria ũhoro ũcio ũkona nĩgũte. No nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu. Amũroro kũna na iyo arĩa rũci. Ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba. Na weciria ũhoro ũcio ũkona nĩgũte. Na weciria ũhoro ũcio ũkona nĩgũte. Wiki mũthaka kwerirwo nĩ mahambo. Gũtirĩ mũndũrũme ũtamwĩriragĩria. Ainainagia matiambarũme makoiga mbu. Na weciria mũhiki ũkona ũyũ nĩgũte. Na weciria mũhiki ũkona ũyũ nĩgũte. No nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu. Amũroro kũna hana ihũa rĩa rũci. Ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba. Na weciria ũhoro ũcio wega ũkona nĩgũte. Na weciria ũhoro ũcio ũkona haha nĩgũte we. Ona nĩtũna wauti ũrute mbeca. Ona koinange no nginya ũheo gĩthiti. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agakwĩra wĩnako. Weciria ũhoro wa koinange ũkona nĩgũte. Weciria ũhoro wa koinange ũkona nĩgũte. No nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu. Omũroro kũna na ihũa rĩa rũci. Ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba. Na weciria ũhoro ũcio ũkona nĩgũte. Na weciria ũhoro ũcio ũkona nĩgũte. No wa thikũ ici no nginya ume kĩndũ. Mũirĩtu ndangĩkwenda ũtarĩ na gakari. Nĩkĩo kuona mwanake arahikio nĩ cũcũ. Tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo. Tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo. No nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu. Amũroro kũna na ihũa rĩa rũci. Ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba. Na weciria ũhoro ũcio ũkona ũyũ nĩgũte. Na weciria ũhoro ũcio ũkona haha nĩgũte we. Nyonaga mbica yaku ngacimaira mũnyendi ngamĩhũra kici ngĩmĩhũraga hagi we nĩwe ndawa yakwa ngĩmĩhũraga hagi we nĩwe ndawa yakwa nĩwathũkirie handũ bebi na ndũmenyaga nĩkĩrĩkĩ waheire ndahanire kĩrimũ ndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi ĩ ndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi ĩni bindengecharwa Kariobangi South. No ũraigua. Ingĩremwo nĩ kũrĩa ndeciria ũhoro waku ngĩaga appetite ngahona ta bũbũi we nĩwathũkirie handũ ngahona ta bũbũi we nĩwathũkirie handũ nĩwathũkirie handũ bebi na ndũmenyaga nĩkĩrĩkĩ waheire ndahanire kĩrimũ ndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi ĩ ndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi. Jugusu toka nasi Geithĩria bwani jawa gathũmbĩ. Ĩni. Bangĩte gathabarĩ mĩhang'o yo nganina Wendo agakuma thutha we nĩ wathũkirie handũ Wendo agakuma thutha we nĩ wathũkirie handũ Nĩ wathũkirie handũ baby na ndũmenyaga Rĩngĩ rĩngĩ waheire ndahanire kĩrimũ Ndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi Ĩ ndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi DJ Smiles. DJ Smile. Wanyendire wĩkaire tu kanini, ũkĩnyenda. Ndikuonaga rĩngĩ ngahũra komu Lydia wa niĩ ndarigwo ngũkwĩra atĩa Wathire kũi Lydia kĩndũ wakwa Wathire kũi kana kaneri Ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi Mwana wa ithĩra ndũraga ngũmicaga Arawa Arawa Sharpshooters. Niwe warĩ mũndũ wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete ndiaĩ ndaiguaga nditũrĩirwo nĩ ciugo icio mwana wa waithĩra gĩtũmi ndarĩ o kĩrothi wanyandĩkagĩra marũa Lydia ũkanengera kũibi twandehere ndamathoma ngoro ĩkongerera mahũra kana kaneri ngarigwo ingĩkwĩra atĩa wathire kũi Lydia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa waithĩra ndũraga ngũmicaga. Ndakũra mũno niĩ itarĩ nyakenya roho maina njimia kiuga anjethere kairĩtu nayo ndegwa nĩyu magaha mothe nji thutha gĩkungio waracaima mũthenya barigici gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria orominde maina hamwe na mũgotone makĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Mwendwa akorongo heteirie ndari mwendwa akorongo heteirie ndari oka tuikare thĩ twarie citi oka tuikare thĩ twarie citi tiga kũndekania thĩ ta cumayo tiga kũndekania thĩ ta cumayo ndari. Mwendwa sonke mĩrigo nyũmba ndari mwendwa sonke mĩrigo nyũmba ndari cenjia nguo ngũtware handũ switi cenjia nguo ngũtware handũ switi ndeto cia mũcene tigana nacio ndeto cia mũcene tigana nacio ndari. Mau tonde na muhiki ũngĩ ndari were tonde na muhiki ũngĩ ndari mwendwa na macio nĩ maheni switi mwendwa na macio nĩ maheni switi ndari niĩ ndirĩ ũngĩ nĩwe wa mũmwe ndari niĩ ndirĩ ũngĩ nĩwe wa mũmwe ndari ndirĩ ũngĩ no ejeri nĩgũte Thiaga koinange tũtarĩ na ũmenyo Ahora mĩgũnda ĩtarĩ na taitũ ũcokaga kũmenya thutha-inĩ wĩ mwende na watuĩrie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte na watuĩrie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte none mũhiki arĩ mũthake kũraihu amũroro kũna na iũa rĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte. Mũthaka kwerirwo nĩ magambo gũtirĩ mũndũrũme ũtamwĩriragĩria ainainagia matiamba arũme makoiga mbu na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩ gũte na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩ gũte none mũhiki arĩ mũthake kũraihu amũroro kona na iũa rĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya mwĩtie namba na wecirie ũhoro ũcio wega ũkona nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona haha nĩ gũte we. Ona nĩ tũna wahuti ũrute mbeca ona koinange no nginya ũheo rĩthiti wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agakwĩra wĩnako wecirie ũhoro wa koinange ũkona nĩ gũte wecirie ũhoro wa koinange ũkona nĩ gũte none mũhiki arĩ mũthake kũraihu omũroro kũna na iũa rĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte. No thikũ ici no nginya ume kĩndũ mũirĩtu ndangĩkwenda ũtarĩ na gakari nĩũkuona mwanake arahikio nĩ cũcũ tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo none mũhiki arĩ mũthake kũraihu amũroro kũna na iũa rĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya ũmwĩtie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona ũyũ nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona haha nĩ gũte we. Maira munyendi nĩngamĩhũra kisi ngĩmĩhũraga hagi we nĩwe ndawa yakwa ngĩmĩhũraga hagi we nĩwe ndawa yakwa nĩwathũkirie handũ bebi na ndũmenyaga nĩkĩrĩkĩ waheire ndahanire kĩrimũ ndũrengumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi ndũrengumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi. Ĩni Biden Gĩcarũ wa Kariobangi South. Kahona ta popoĩ we nĩwathũkirie handũ kahona ta popoĩ we nĩwathũkirie handũ nĩwathũkirie handũ bebi na ndũmenyaga nĩkĩrĩkĩ waheire ndahanire kĩrimũ ndũrengumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi ndũrengumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi. Geithĩria mwanija wa Mathũmbĩ. Ĩni Mheshimiwa Ndiba Ũtheru Ward ingĩcemania nawe twagĩtega thabarĩ mĩhang'o yonganina mũndũ agakuma thutha we nĩwathũkirie handũ mũndũ agakuma thutha we nĩwathũkirie handũ nĩwathũkirie handũ bebi na ndũmenyaga nĩkĩrĩkĩ waheire ndahanire kĩrimũ ndũrengumaga thutha mũgithi ĩndũre ngumaga thutha ta makũmbĩ ma mũgithi. Kasosta minus Nĩrĩria Peter Munyao wa US Takoma. DJ Smiles. Fire, This baby. is an exclusive. Fire, baby. Fire, fire, baby. Thikũ ici wendo nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia tondũ ona ihiko nyingĩ thikũ ici tũragio nĩ mbia tũmaũndũ twega tũrĩa wanjĩkaga nĩ ngakena ndarara watweririe tuothe switi ũkĩmboeka hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mbeca wanyongaga matũ ngakoma mbeca ciathira rĩu ugaga matũ nĩ marũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mbeca wanyongaga matũ ngakoma mbeca ciathira rĩu ugaga matũ nĩ marũrũ atĩ mena mũhũra kwenda tene nĩguo ngũkenie. Mwĩkaga atĩa matũ? Kũmonga matũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbeca. No githĩ matũ matigĩkorwo me marũrũ throughout. Atĩrĩrĩ, koragwo biribiri nĩ ndũrũ. No mũrĩi, kũrĩ andũ marĩaga biribiri nĩ ona ĩrĩ ndũrũ ũguo na makaigua ĩ njega mũno. Ona nĩ kũrĩ mũndũ nginyagia ũtangĩrĩa irio atekĩrĩte biribiri. Nĩguo. Especially on a Monday morning. Na kathubu. Monday nĩ kĩmoni. Kuga tũkwaragia Kuga ũhoro wa kuga Sunday mũthenya. Yes, nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Jimmy wa Wanjirũ rwĩtagwo Matũ nĩ Marũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbeca amongaga matũ na ndaiguaga me marũrũ, no ciathira rĩu. Iu. Ciathira rĩu akanjia kũigua matũ marũrũ. Makarũra kũrũra. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ena mbeca nĩ atheraga. Nĩ gũtuĩka mbeca nĩ igĩthambagia mũndũ. Ndiũĩ. Mbeca he riri ingĩ ciĩkĩraga mũndũ ona mũndũ ategũciona rĩ, ndũrĩ waigua mũndũ ũrora mũndũ akauga atĩrĩ, "Hĩ, ahana mbia. Ũcio wĩna mbia, nĩwona ũrĩa ahana?" Na ndamũrutĩire mbeca ciake, ndoĩ ũrĩa ahana. No nĩmetĩkagia ũguo. Kũrĩa gũkũhe ũhoro wa kanitha kana sermon ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũtumia, mũtumia ũcio ndarĩ na kũgũrũ kwega. Na mũthuri wake nĩ akuĩte. Na akuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa wĩtagwo asthma. Ya, hĩndĩ ndĩmwe nako kana gake kũrĩ kĩndũ mathaa-inĩ ma kĩroko ta thaa ithatũ ũguo, kana gake gakĩnyitũkio, nĩũĩ nĩnyitũkagia mũndũ. Ũkaremwo nĩ kũhuhia biũ, na nĩkĩo rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩmahũthagĩra he kanyamũ kahihinyagwo nĩgetha gakahingũra. Inhaler. Rĩu mwana wake akĩnyitwo mũno agĩthiĩ kwa neighbor, neighbor yake nĩ arĩ ngari, neighbor yake akĩmwĩra ngari ndĩrĩ na maguta, ũguo ndangĩhota kũmũteithia. Mũtumia ũyũ nĩwaigua ena kũgũrũ, rĩu nĩakue kana agateng'erie thibitarĩ, thibitarĩ yarĩ ta kilomita ta igĩrĩ ũguo. Handũ haraihu. Kilomita ta igĩrĩ, na nĩwona nĩ arathua, nĩ akuĩte mwana, ũguo arathiĩ o kahora. Agĩthiĩ agĩkĩgerera gwa pastor wao, pastor wao agĩkĩmwĩra ndeithia, ndeithia gũtwara mwana thibitarĩ-inĩ. Pastor akĩmwĩra ndingĩhota gũgũtwara tondũ ndĩna ageni kuma America na ndingĩmatiga marĩ oiki. Mũtumia agĩkiuga rĩu kwĩringia nĩ rwa nyarĩrĩ. Athiĩte ũguo agĩthiĩ agĩthiĩ agĩthiĩ, o rĩmwe hakiuma he mũndũ ũtũraga kũu itũũra ũrũraga mũgũrũki. Akĩona mũtumia ũyũ, athiĩ akĩoya mwana. Ũcio nĩwe wateng'eririe kana thibitarĩ, ona ndanyitire amũtwara nurse rĩrĩa monire ũyũ mũndũ ena gĩko ahana ũguo, makĩamũkĩra mwana na makĩmũthondeka. By the time mũtumia ũrĩa akinyire erirwo ko mwana ũcio nĩ akinya ndagĩka ithano thutha wa hau arĩ, no kũhurũka angĩahurũkire. Karũgano kau karatũthomithia atĩa? Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra nĩgetha agũteithie, na to mũhaka ahũthĩre arĩa wĩciragia nĩo magũgũteithia. Amen. Yes. Hei mũhothi. Kĩu nĩ gĩthomo kuma kwĩ kanitha ya DJ Smiles nĩgũtũretere gũtũhe sermon ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩatũhe karũgano kena ndũmĩrĩri njega mũno mũno makĩria. Wakorwo ũgĩtwĩra mũndũ ũrĩa wĩciragia nĩwe ũngĩgũteithia, sana sana tiwe ũngĩgũteithia, kana ona rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo rĩngĩ wĩhokete mũno rĩ, mũno mũno ũngĩrora ndakwendagĩra maũndũ mega ũguo rĩngĩ wĩciragia. Koguo To mũhaka, to mũhaka. ũteithio ũrĩa mwega umaga kwĩ Ngai. Yes, na tugaga with God everything is possible. Tukĩanjia mũtukanio wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwanjia na rwĩmbo rwa Franco Wasburu rwĩtagwo Arata Thegethege. Wasubu. Aya arata iko shida. Aya arata wonaga Iwasumbungwaria sana lukumu menei waigua wautio andu kiumerie songe thimũ yakwa ĩrarĩ na andũ ngiri ikũmi ndĩrabutanio the ndĩratigia This is an exclusive. Ndawagonie Joyce nĩ marĩa ndeanagĩra na ningĩ kĩngara na magĩtihotanaga niĩ ndoiga nĩ ngũina ũrĩa gĩkaina kĩine kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Macaria wa Wairimũ ngeithĩria Kene wa Karia arĩ o Gĩthũngũri. Hapa na pare mwanake na ndũiganagĩra ciana ciene ũhenagio ũkiugaga atĩ no wendo nĩũkwenda ũthiĩ thibitarĩ ũmenye thĩna waku tondũ ithuĩ nĩtũmenyete atĩ nĩ ũrĩ gacoro. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. No ũraigua Wangarĩ wa Metho ĩ cibũ wa Kĩbĩbĩ wewe. Aciari aku makwarĩire na nĩ waremire mamagona mahoya na maithori ma ngoro oranagia mwana ũyũ witũ akoimĩrĩra kũ na karega nyina kerirwo gationaga. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Waziri Jude ũrĩa Nyandarua County igua mwago. Mũkagua mabata make nĩ makũremire watuĩkire muonwo rĩmwe gwaku nĩ wateire ciana ciaku ndũmenyaga nĩ cia rangi ũrĩkũ mwanake ndũkũranaga thuti na memenyi. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Kĩu gĩgũthumbũraga mwĩrĩ rutogĩte ĩtarĩ mũting'o ehuragwo nĩ Ngai. Ndagĩtarĩ Njenga wa Kĩhanya ũrĩa ũthuthukia kaba we. Ũcio mũgeni wa Mwea niĩ ndoigire ũũ nĩ mũthweri na ndahĩtĩtie ũcikatae witũ tata witi walo etirwo mũgithi SDG tũcĩte Mwea nĩ mũrata wakwa Wangũi na ithe wa Mũturi. Twaringire rwĩmbo twĩna Ciro mwarĩ wa Mbũgua kurubani yothe biacara ciothe kĩrũgama Mwea nĩmenda rwĩmbo makĩraria ngĩthengathenga ona mũkombozi ndokĩrĩ ũhoro ũcio mũkonde kairĩtu kwagĩra ta kanyama ndura ĩburaĩ ingĩaga gĩtorero andĩki mangorotithĩtie mũrĩithi wa Kang'ara mũkombozi na Senior Thuita Nice Digital City Mwea ndikariganĩrwo. Kĩongo wa Ngaro nĩwaigua salimia Muheria sana ĩkia. Tondũ naya maĩ yerirwo nĩ ikageria ngĩrũgamia rwĩmbo nĩgetha ngĩreke thithino mũkombozi akiuga agatũceria gĩthĩ-inĩ Nice Nice Millers tondũ ũrĩa mũcere ũthĩagwo. Ĩni atumia mũcere orotĩ nĩ niĩ manindwaki manjugĩire ngemi mũkombozi akĩona na kanua harĩ na kairĩtu kendagia mũcere wa cũwe twatukania maitho akĩhinga na niĩ ngĩhinga kairĩtu kwagĩra ta kanyama ndura ĩburaĩ ingĩaga gĩtoero mandĩki mangorotithĩtie mũrĩithi wa Kang'ara mũkombozi na Senior Thuita Nice Digital City Mwea ndikariganĩrwo. Nĩwaigua Njoroge Metropolitan Sacco ngeithĩria Kĩmari na Ng'ang'a Francis. Ĩni gũcoka stage ndona mũirĩtu na ngonia mũcere wa mbicũri atĩ nĩandehera zawadi mboco ciakwa ciecirĩtie atĩ nĩ njicicumua ngĩmweherera akĩnjĩra etagwo Nyawĩra. ũrageria kuga ndarĩria tondũ ndiranyita ũndũ. We ona ndũrabatara kũmenya tondũ andũ nĩ nama na ũrĩa ũrenda nĩ kwĩrĩhĩria kana nĩ mwendwa waku. Mwaiguithanirie na Puragia nĩkĩ? Nĩ njũĩ niĩ nĩ mendanĩte mũno. Megũtũũra atĩa matarĩ hamwe? Angĩkorwo gũtigithũkania mũndũ na mwana nĩ mahĩtia, rĩu no taguo gũtigithũkania andũ erĩ mendanĩte. Yani tũrĩhire mbeca citũ ũtũinĩre ũru gĩthemba kĩu. Ũyũ mũndũ nĩ atũhenirie na nĩguo akoragwo na mbeca. Ũyũ ũratũtunya tũkĩonaga. Tũcokerio mbeca citũ. Ũcio nĩ ũici. Aratũiya mũthenya. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga naiyũ naiyũ. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara. Ũcerere Nairobi ngoroba ya gatatũ Long Road Place, Kijabe Street na Ruiru Star House ngoroba ya kana kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Nĩũĩ nĩ andũ aigana me haha maracaria athuri nawe no gũtinde na tũũndũ tũtũ tũhaha twa wana. Ĩ hihi ũngĩka atĩa wĩ mũirĩtu ũngĩhikithio kĩa hinya na iroto ciaku kũhana ta ciatigithio? Ciũke ikĩhũraga honiĩ nĩ icoke thutha. Eha nguo yakwa yuma harĩa ĩ harĩa ngai haha thĩ. Ngai nĩkĩ ũreka na nguo yakwa we? No mũũru nĩ rũgano rwa wendo na mũhano wa marĩa airĩtu macemanagia namo rĩrĩa magimara na makinya mĩaka ya kũhikithio. No wĩrorere no mũũru thimũ-inĩ yaku ya guoko gũkũ gwa Viusasa tu. Nĩguo kũ download application ya Viusasa, tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. UNI Microfinance Bank nĩ bengi hĩtũkie nĩ rũhonge rwa kũramata mabengi ĩkĩrongoreria gũkũria onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ na onjoria a gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ya kũmahe ngombo cia kwambĩrĩria biacara, kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa tekinoronjĩ na ũthundũri wa njĩra njerũ cia biacara. Tũheanaga motungata ta biashara saver account, pamoja chama account, faster faster loan na general insurance. UNI Microfinance Bank nĩ twĩhotanire ngerenwa ya First Runners Up Best Microfinance Bank thĩinĩ wa ũthundũri wa indo cia kĩrĩu ngerenwa-inĩ ya Think Business Awards 2018. Tũcerere main office ĩrĩa ĩrĩ Asili Complex, first floor, River Road. Thimũ nĩ 0713 112 791. UNI Microfinance Bank, teaming together, winning together. Cagũra wĩigithia wa nyũmba na mĩgũnda kũndũ kũrendwo mũno nĩ ũndũ wa nyũmba cia gũikarwo. Kũgũra nyũmba kana mũgũnda hakuhĩ na ũkui, universities na mathukuru nĩ hagucagĩrĩria akombori. Banda Homes rĩu nĩ makũreheire Red Oak Estate. Bungalow nĩ 4.99 million na mansionette nĩ 6.99 million kana ũrĩhe 1.5 million balance ũrĩhe na mĩeri 10 na kwĩna discount ya kũrĩha cash. Banda Homes, affordable function. Hundredaire? Maybe you're a thousandaire. But how about you become a millionaire with Shabiki Multibet? Here's how. Get 5 instant bets for just 100 bob and increase your chances of winning over 20 million Kenya shillings. Simply go to your phone's M-Pesa menu. Click Lipa na M-Pesa. Choose Paybill. Enter the business number 290063. Enter account number SJM#auto. Enter amount 100. Enter your M-Pesa PIN and send. Remember, the more you play, the more fun you have, the higher your chances of winning Shabiki Millions. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari. Nĩrĩ indo cia bata thahabu na betha icio nĩ cia goro no itingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo na kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Gũtirĩ mũndũ ũrotaga kĩuna ithuothe tũhoyago tũthereme tũrere aciari tũmorwo nĩ hinya nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya mami witũ nĩ wathire na ihenya ma ono takuo nĩ agĩthiaga ũgeni narĩ korwo dadi wathire ũgeni maica nĩ manditũhagĩra rĩmwe ngamisi narĩ korwo twaranĩria ngamisi narĩ korwo no ũnjigue ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Maina waya ngiraini clearing and forwarding nĩmandĩkire ũruma njiguaga nditũhĩirwo nĩ ngoro ciana ikĩnjũria cũcũ wawe nakũ makĩũragia guka wao atũire kũ na ndimera nĩ mwathire na ihenya na ndimera nĩ mwathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Nĩmicaga tũngĩaria rĩmwe maica momĩte kũma ti arata aitũ ti aciari aitũ ti ciana gĩkuũ kayũkunyago ĩrĩa noru nĩ tũĩ wega ĩyo noyo njĩra no rĩu tigaga gũka na ihenya no rĩmwe tigaga gũka na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai wakahabu nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Salim Junior nĩ wathire na ihenya Salim Junior nĩ wathire na ihenya Salim Junior nĩ wathire na ihenya mama baba. Ona mangetũra mindira maniũrũ ona mekĩre mĩbuto nyita ciero ciero nĩ waimbo mũrĩo ninaga magego cumbĩ wĩ mũrĩo no waingĩra nĩ cumu ũmenyagĩrĩra ta iria rĩ riko tukue buku karinaga kwa tũthiĩ tukue buku karinaga kwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ gatango kageithia ata. Tũmaga mũndũ athũre wendo wanja na kamena tondũ nĩegũthũkia gwake. Nĩiganagia wendo ũrĩa nakĩo nĩ mwendo wake na ndangĩenda itherũ no kĩndakoraga irĩko ciao. Caitani wakĩo nũũ ndangĩũka teng'erete ma ndangĩmenya mũrango wa kũingĩra ngoro ciao. Ũka waigua kĩroirũ. Ngenaga tũrĩ nawe ngĩkũhe wendo wa mũrĩa ũiyũire ngoro yakwa tũkĩgayana tũitwerĩ irio hinga ngoro-inĩ kwĩraga ciugo cia macumanĩte na ngoro-inĩ na wendo wakwa wĩ wothe ndigagũtete thĩ yongĩ ndaruma mũthĩ mũru ndũkanake tũmenaine tũhe caitani kamweke. Nĩ wendo wa kwĩyatho tũmaga mũndũ athũre wendo wanja na kamena tondũ nĩegũthũkia gwake. Nĩiganagia wendo ũrĩa nakĩo nĩ mwendo wake na ndangĩenda itherũ no kĩndakoraga irĩko ciao. Caitani wakĩo nũguo ndangĩũka teng'erete ma ndangĩmenya mũrango wa kũingĩra ngoro ciao. Ndanakorwo itarĩ hinya na ngona nginyĩte mũico ngaga thayũ wa ngoro ĩno no ũka ũkanjarĩria. Nĩkĩo menyete menyete wĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo menyete menyete wĩ gĩkeno gĩakwa. Mũtũrĩre nĩ mũthaka wĩna indo na ũtonga mũingĩ no kĩaga thayũ ngoro-inĩ menyaga mũthera tũ. Nĩkĩo menyete menyete wĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo menyete menyete wĩ gĩkeno gĩakwa. We nĩwe mwĩhoko wakwa kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩngwenda gwĩtanio nawe tondũ nĩwe hinya wakwa. Nĩkĩo menyete menyete wĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo menyete menyete wĩ gĩkeno gĩakwa. Fire, baby. Fire, fire, baby. Tũtitũragia nĩ maũndũ Marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige Nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩ no ta marũgaine tondũ nĩ